country no nĩ ngwĩra ikari ya Olkalau twirorere na twihorere. Mwana ũyũ agerete ngero ya kũrĩwa na magego gũkũ nyondo, akarĩwa gũkũ moko, akagwarwa gũkũ thiũ, na nĩ kuonania mwana ũcio atũrĩte atecetwo ũguo nĩ gũkirĩrĩria. Tũkĩte gũkũ nĩguo twĩke ũthuthuria wa kũgeria kũrora nĩkũ gũkũ Kĩrĩnyaga kaunti andũ mena thĩna wa kũrũmwo nĩ nyoka. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rũcinĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Akenya nĩ morĩtie rũhonge rwa mbũtũ ya borithi rũrĩa rũtongoragio nĩ Inspector General Douglas Kanja kũgacĩrithia ũgitĩri mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene ciambĩtie kũnyitithio thing'a. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ maobitha a borithi monekete kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ĩmwe ya ũteti, kũrĩa ona monekanĩte makĩgitĩra nyanake iria imwe ikoragwo ciethaĩte na mĩũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Kanja orĩtio kuonania ũruti wake rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri na gũtigĩrĩra Akenya gwata atongoria othe nĩ agitĩre. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa Molo Joel Kimani wa Njũgũna ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ateti a mĩahũ yothe magĩtabania mĩcemanio ya kuha mũingĩ nĩguo gũkamathura gĩthurano-inĩ kĩnene. Maya magĩthiaga na mbere maitho mothe makĩerekerio kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri rũrĩa rũtongoragio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, kuona kana nĩ rũgathingatithia ũgitĩri na thayũ mĩcemanio-inĩ ya beini cia ateti a mĩahũ yothe. Respect all lawful instructions issued by police officers during operations or public gatherings. All police officers must uphold the highest standards of professionalism, discipline and human rights. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩũria maabitha a borithi kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki mũnene matekwenderera kana gũthutũkania mwahũ o wothe. I want to ask our police officers to follow 4 documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75 and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie kuandikia karatasi. No hihi Akenya marĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa ũgitĩri kũgitĩra Akenya na ateti mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte. Aya nĩ amwe a aikari a Moro. Tũrona ta gũtarĩ thayũ, ta gũtakagĩa na thayũ. Tondũ arĩa mehoketwo kũiga thayũ marĩ o thirikari na thigari, nĩ tũrona nĩo mararangĩra goons na mĩkora ĩrĩa yothe ĩrakorwo ĩgĩka maũru marĩa. Nĩ tuonete makanitha gũgĩthiĩ kũhũrwo thigari. Tuonaga goons matukanĩte na borithi, mena mĩũthĩ matukanĩte na borithi. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, goons icio thirikari yatũra yugaga kwĩ goons rĩ, tũtirĩ twaigua ona mũndũ ũmwe mũnyite agakĩheana na gooni ĩyo ĩkauga atĩrĩrĩ tũrĩhĩtwo nĩ ng'ania. Matarĩirie kũrũmĩrĩra ciĩko cia mĩcemanio ya ateti amwe gũtharario, maabitha a borithi meroreire nĩ kũmaimĩte mwĩhoko wa gũkagacĩrithio kwa ũgitĩri mũiganu wona kambĩini nene cia mwaka ũkĩte ciambĩrĩria. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩũrio gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũragacĩrithio mĩcemanio-inĩ yothe. Ithuĩ no tũrie inspector wa borithi arute ndwara na onanie wĩra ũrĩa ahetwo, atige kwenderio guoya na atige kũbuata watho wa thirikari, yani atige kũbuata thirikari ĩrĩa mũhete wĩra. Nĩ tũkũria mũnene wa borithi rũgama no rũgame ũtetere raia. Nĩ amu wĩna rũciũ no thirikari nĩ yeheraga, no we nĩ ũgakorwo wĩna rũciũ na no ũrutĩre thirikari ĩngĩ wĩra. Nĩ tũgũkĩũria atĩ mũnene wa borithi nĩ akorwo ena ũmũndũ na arute wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nayo kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ mũrĩkĩtwo kumana na meharĩrĩria mayo ma ũramati wa gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Anyiti itemi maugĩte kũngĩkinya kamĩtĩ ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa kũrĩmĩra wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ, nĩ nginyagia ĩtabanie gĩthurano kĩu na ũma na waragania. Maya maroka rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrutĩte mũkana wa gũgakanja gĩthurano kĩu kumana na ngahĩha ndeto iria amwe a ateti maugĩte
cia gukorwo ni njama ya gugatirio na githurano kinene kia mwaka ukite. Sam Njuguna na kia kimurika ici. Githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau Nyandarua muthi wa kana kiumia turaingira nikio gigukorwo kigeri kiria IEBC kugerekwo nakio kuona wihariria wa kamiti yo gugathagania ithurano cia mwaka ukite. Ni kurumirira ciiko cia wagarari wa mawatho ma ithurano na iria ikoretwo ikionekana king'ang'a-ini indi IEBC ikionekana gucihingira maitho kana kuogomia muhiuririe wayo wa mucarica kuri aria maragarara mawatho macio. Having considered the overwhelming evidence on record, this committee finds that the respondent, the Honorable Njiko Mohia, is in gross breach of paragraph 6A of the Electoral Code of Conduct. Choose the path of incitement, the law will remove you from the ballot long before the voters do. Philomena Mwiru ni munini wa mucirithania munene agithingata kamiti no gutigirira mutaratara wa ithurano mwaka ukite ni ugathingatithia watho. The integrity of an electoral justice system lies in whether disputes are resolved fairly, promptly and credibly throughout the electoral cycle. Nende twecungiriria anyiti itemi angi gukinyiriria bata wa kamiti no gwithitura na kuonithia muingi ni kahota gwikithia ithurano nene ire na uma na waragania. Rigathi wa Gachagua ni mutongoria wa kiama kia DCP. And we'll ask the people of Kenya to demand that they must leave office. This is a very simple by-election. What is this? That you cannot organize good security around one constituency. That you cannot deal with the rogue ministers and PSs in one constituency. How can you come and tell us that you can manage a general election if already you are developing code feet? But they are not developing code feet. They have been told to postpone Kalau. Nende twerio nenyititwo mbaru ni mubunge wa gicigo gia Kiharu Ndindi Nyoro. Ni vizuri wajue ya kwamba hii ambayo wanafanya ni mock exam, na hii mock exam, the real exam is next year. Kazi yao pia ni kuonyesha Wakenya wote that the electoral process must always be peaceful but also within the confines of what is acceptable. Ona a Kenya ituri-ini itiganite makiuga kamiti ino iri na kibarua gia kuonithia muingi urega tabania ithurano nene cia mweri wa kanana mwaka ukite. Kamiti ino mwena-ini wayo ikoretwo ikinyiriirie ni irathingatithia mawatho mothe ma uramati wa ithurano na gutire hindi ingiitikira kumogomia. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, ni njitagwo Sam Njuguna. Na wataramu a uteti riu marauga githurano kinini gia gicigo gia Karau ni gikahuthika ta kigera gia githurano kinene kia mwaka ukite. Maugite miahu yeri wa thirikari gwata wa mung'ethaniro urethima mahinya ikiro-ini itiganite kuhitukira kura ino ya muthi wa aramithi ya kiumia giki turaingira. Joseph Wachira agitariria. Mentality turenda gwikirwo ta ikari ya Kalau ya ati we are setting the pace for the country. No ni ngwira ikari ya Kalau twirorere na twihorere. Ni uteti muhiu wa marigiririo ma kambeini cia gicigo bunge Kalau mbere ya githurano kinini kia wakana kiumia tuthiite. Ateti kuma mwaho-ini wa thirikari na mung'ethaniro makiria muno kiama-ini kia UDA kiria kirathana na kia DCP gigitongorio ni Rigathi wa Gachagua. Ciama ici cieri ikioneka kuhania. No hihi niki kingituma kambeini ici cia githurano kinini itaurwo kuonania uteti wa kibururi hari ukinyite na makiria muno gukiringithanio utongoria wa mutongoria wa bururi William Ruto na uge wake gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Joseph Kifugi ni mbeu njithi muthathauri wa maundu ma giuteti kuma mwena wa Kigumo. No ngirora Rigathi wa Gachagua ni amekire decision njega muno ya kwaga guthii gwika campaign kuria Kalau agitigira metho. In case thirikari ringi ni gagicinda ni akahota kuga context yarari between metho na rais na machinery ya thirikari yothe. Mwai wa Gachunga nake ni muthathauri wa maundu ma giuteti kuma kaunti-ini ya Naikuru. Kirima gikoretwo gikiaria na kayo kanene gikauga ni kiumanitwo na William Ruto ni tondu wa ciraniro na maundu maria mangi mothe eraniire matahingite. No githurano kia Kalau nikio gigukorwo gikabiru. Githurano giki kironania ona muno tia huraniria aria meyumiritie ta muno makiria ciama iria imatirite. Uyu nake haha ni Charles Munyui. Na dynamics nyingi ro mbere ni macindano ma kuonania uritu wa gisiasa wa His Excellency Gachagua na President wa Kenya. Karau yo no rakiririkana
Gachagua akĩra president no ndute gĩtĩ-inĩ no ndũngĩnduta ngoro-inĩ cia andũ aya. Ũndũ wa kerĩ of course nĩ siasa cia mlima cia Mount Kenya region kũrania ũritũ wa Ruto kuma rĩrĩa acagũrirwo na kweheria Gachagua na maũndũ marĩa mangĩ monekete ma finance bill ma kũhinyĩrĩrĩka kwa andũ gũtinio mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ of course nĩ kuonia bũrũri mũgima atĩ ũngĩka mathabu nĩ ndoa gĩcunjĩ kĩa 100 na gũkũ Olkarau ũringithanie na bũrũri na Mount Kenya region yothe icio kuroro na ihana atĩa. Inyuĩ mwena kũu nja-rĩ mũtirona na gũkũ ndĩrĩ mwĩtĩkĩrĩku na njĩra nene ũndũ atĩ kura ici tu ingĩongerera tũngĩkuma gũkũ na kũrĩa kũngĩ nĩ ciatuĩka cia kũhinga cia kũnjokia tamu ya kerĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maobitha borithi mwena wa Gatuanyaga Thĩkano marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria thutha wa mũrutani wa thukuru ũmwe mwena ũcio gwĩkwo kũhũra na kũguraria mũruti wake wa wĩra wa nyũmba. Akiaria na rĩu mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ ũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene makĩenda mũrutani ũcio atacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho. Nĩ Moses Gige ũrĩ na riboti ĩyo. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Sarah Nyongesa akoretwo akĩhonia nguraro mwĩrĩ-inĩ wake iria arauga nĩ cia kũhũrwo nĩ mũmwandĩki kũrĩa arauga nĩ arumagwo nginya na magego. Kuna kitu ya kitoka chopo na kuchapa. Kuna kuchapa aje? Kama kofi ama ngumi ama kitu yote akipata mbele ni kuchapwa na kuumwa. Wewe ni kazi ufanyangi ama unamkosea watoto ama? Nafanya. Mwana ũyũ agerete ngero ya kũrĩwa na magego gũkũ nyondo, akarĩwa gũkũ moko na akagwarwa gũkũ ũthiũ ũguo, ũgakorwo ena dent, yani marema nginya makahorerera, na nĩ kuonania mwana ũcio atũrĩte atecetwo guo nĩ gũkirĩrĩria kana ũgorwo nĩ heho ekĩrĩtwo ũkorwo ndangĩhota kwaria. Niĩ rĩu ona ndiĩ nda imagine maũndũ ta maya niĩ anjugaga makoragwo Saudi by the way. Ndiĩ reciria no makorwo gũkũ. Sarah arauga hwaĩ-inĩ ũmwe ahũrirwo bara ya gĩthigithanio na akĩũrĩra nduka-inĩ ĩmwe mwena ũyũ kũrĩa arahonokia irio. Kairĩtu gaka niĩ ndahingũrĩte nduka ũguo mathaa ma hwaĩ-inĩ, gayũka kaingĩrĩte nduka karirĩte gĩkoria nĩkĩ ũrarĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kahũrwo nĩ mũtumia mũkandĩki. Ngĩta mũtumia neighbor okĩone nĩkĩ tũgĩkarora tũkĩona nĩ kweri kairĩtu kau nĩ kahũrĩtwo mũno, rĩu nĩho tuoire ikinya tũgĩthiĩ kũripoti ũhoro ũcio. Mwĩkũĩrwo nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Gatuanyaga na nĩ arĩkĩtie gwĩkio ngono aikari makĩenda atacũkĩrio makinya mahiũ. Mũirĩtu ũcio kũmũteithĩrĩria na nĩ kũmaka mũno njiguĩte nĩ mwarimũ ũreka gĩko ta kĩu na nĩ mwarimũ ikaraga na ciana no cio nĩ mwana nake wĩ nyũmba gwake, kĩguo no tũhoe ona ciana icio athomithagia thukuru okorwo kũhe mwana ũgeire maũndũ macio mahũre ripoti mũciari ndakae gũkira mahũre ripoti na tũkũrora ũhoro ũcio nginya harĩa wagĩrĩirwo gũkinya. Niĩ ingĩenda mwana ũyũ one haki yake na ndakaneke mwana wa mũndũ ũngĩ ũguo tondũ rĩu nĩ mwarimũ ta njĩra ena ciana ta 100 kĩrathi ũngĩkorwo ciana icio imakaguo guo kũngĩkorwo kũhana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigia. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo mwena ũcio kwa ihinda rĩa ciumia 2 ĩgĩthuthuria ciĩko cia mũingĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nyoka. Mũingĩ wa itũra rĩa Mũrindũko Mwea nĩ ũtarĩirio ũrĩa wanekora hatĩka-inĩ ya kũrũmwo nĩ nyamũ ici cia thĩ marĩ hamwe na mahiũ mao. Rĩu maobitha a ũthuthuria nĩ mahotete gũcerera mĩciĩ 600 na nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩragucĩrĩria nyoka ici. Johnson Muriithi nĩ aratarĩria. Mwingi wa matura matiganĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirio ũrĩa makoragwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyoka na ũrĩa nyoka ikoragwo ikĩingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ kwao, rĩngĩ ikĩenda kũnyua maĩ na rĩngĩ ikĩenda kũrĩa matumbĩ. Iria cikoragwo cigũkũ mũno nĩ gĩtũ ciĩtaga gĩko kĩrarũngama gĩkĩenda gũtua matarĩ kĩambaga kwimbia kĩongo kĩnene kĩambia kĩongo rĩu gĩkĩbotaga gwĩka atĩ gũkũminja mata gĩũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa matumbĩ na kũrĩa tũcui tũrĩa tũnini twa ngũkũ na kũngĩara mũno nĩ ciũkaga na ũndũ wa gwetha maĩ. Ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrũma mũndũ nĩ rima menjaga kũrĩa kĩanda, rĩu agĩkũrũka kũrĩa kĩanda akĩthi kũgoca kathiga tondũ marĩ second day ya kũruta ya kwenja kĩthima akĩthi kuoya tĩri rĩu ĩgĩkorwo ĩ rungu rwekĩra
bakumani ikimuruma kara Pius Muriithi kuma mwena wa Murinduko ni ataririo ria korerwa githarikiro ni nyoka mathainya cia utuku uria atwarirwo thibitari ya Murinduko mbere ya gutwarwo thibitari ya Kembembe kuria korerwa githaitiro. Thenya ucu ndathiete kuona mundu ungi na bakianda kwari utuku wakindu thainya ithio guna barabara ngigwa ndarumwa kuguru ndiamenya na ndi to thimu yakwa no yari mboru yona bambia kuma ndakame katakame kanini ngicoka ugu ya musiriwe ukago kumusie ngigwa ruo rwambata nginya guku gutwara thibitari ri Murinduko ndeka bani magicoka makindumira ambulance ri nginya Kembembe athi Kembembe ngithondekwa kinjia riu ni nongomire Tego komathibolo ndagithondeka gwari kurumirira ugwati wa maingi gukorwo githarikiro ni nyoka. Ministry of Mwamwiri ni serete thiini wa matura matiganite na kuria serete makiria micii 600 thiini wa ciumia 2 nigetha yoni uria ngikorwo ikigitira muingi o vamwe na kuthomithia. Uyu ni Cicely Ngari. Tukite guku niguo twike uthuthuria wa kugeria kurora niko guku Kirinyaga county andu mena thina wa kurumwo ni nyoka, niko guku Kirinyaga county gukoragwo na thina wa nyoka, na niko guku Kirinyaga county andu magigeria ringi magigeria gukorwo na uteithio na ni thina uriku ucio koragwo guku wa nyoka. Koguo turageria kurora within the county, turathiururuka county sub county ciothe iria cie county kugeria kurora within the county ri niko especially gukoretwo ringi makigio muno ni nyoka. Twamenya nginya twagona twika first aid. Andu makoragwo na meciritie waromwo ni nyoka ati no wigirire ithiga kana ati uteme ona kwa ni muti wigire bara waromwa. Ngiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Tuthie nja bururi riu na namba ya andu aria makuite kumana na miaki minene iri hofanirie muhuro wa bururi wa Spain ikinyite andu 12 riria angi 23 mataramenyekana kuria mari. Ni miaki iratamba na gikiro kinene igikwo gukorwo ikiumana na gikingi gya thitima kiragwite riri gukoretwo na gikiro kiiguru makiria kia urugari mabururi-ini ma muhuro wa gitaru kia Ngeretha. Ahori ya miaki makoretwo makihitana na miaki teno mabururi-ini ma Faranja, Portugal na nginyagia Spain. Riboti iyo itutirire mohoro maitu maitha riri amukira mangi ciahanda thaa 2 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kana nego kura kunogio nirio warere eho muthenya koro yakwa toire na kieha ikuno thimo menya hebe uhandite keho yakure muthe ndona ta kwi matu ndege mwihoko menyona yagakura muthe ucio ndikaga menyona yagakura muthe ucio ndikaga korona nigukwagĩra henya gaja numwene igũrũ nĩ Ngai niwe mwene itu tũrĩa kũrĩa rũrũngana nginya kure aura mbeo yaku mbere nginya mwisho aura mbeo yaku mbere nginya mwisho elitage tomadugata metamo gwata thikarole kana gwitu thutha wa ngaragu igioke kiuga neho na itu ihana guoko kirwathi yake. Hello. We mwega? Iko wega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inoro. No ngwenda kwaranĩria na mũndũ wĩtagwo Jesse Kagiri Maina. Nĩ ũyũ. Kwĩrwo atĩa Jesse Kagiri Maina? Ũtirĩ kaũru. Wĩkũ Jesse? Nĩ mũciĩ. Oh, wĩ mũciĩ? Naguo mũciĩ nĩ kũ? Kangai. Kangai ya Kirinyaga? Ĩni. Kangai? Jesse wĩ Kangai? Ĩni. Hau Kangai andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtagwo Jesse kana Mũjesi. Jesse kana Mũjesi? Wetwo Mũjesi tondũ warĩ kwa birithi? Asa.
Nero njĩtagwo Jesse makanjĩta Mũjesi. Rĩu hau ka Ngai rĩ. Halo? Hello? Hau ka Ngai rĩ. Wĩkaga atĩa? Niĩ njakaga na mahiga. Wĩ bundi wa mahiga? Na ndio nĩ kĩthimo ĩno kana nĩ mũndũ ũngĩ ũrahũra ikakĩingĩrana. Wakaga na mahiga? Ĩni. Ũikaraga hau ka Ngai taũni? Na ndũraria gĩkũ kwoguo we anga ndumĩte kũu? Nĩ wa gũkũ nĩ kandĩ itarĩ ndacenjia. Tondũ ndokire gũkũ 1979. 1979? Kwoguo ingĩũka hau ka Ngai rĩ? Haku nĩ haca? Hakuhĩ na taũni ya taũni center ka Ngai o hau ũguo. Nyumĩte na Kĩmisa kana nyumĩte na Kĩanda kana nyumĩte na Kagio? Nyumĩte ya Kĩmisa wakinya Kathoreki Church ũkũingĩra mwena waku wa left atĩ wa left ũkũingĩra mĩgũnda ĩrĩ ũgĩthiĩte ũrathiĩ na Kariĩ? Aca oha Jackson ya Kathoreki. Kwoguo rĩu ingĩũka hau njũrie Jesse gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Jesse nĩ ũkũingĩra njongĩũria hau ha boda ũhĩndĩ ndĩrarĩ mũthii na boda. Rĩu Jesse rĩ ũingĩrire gwa Changamkia thaa cigana? Thinacara na ndagĩka ithatũ. Ũngĩrora thimũ yaku rĩu nĩ ndagũtũmĩra mbia na irĩ thĩinĩ wa thimũ yaku 250 na 50. Geithia mũndũ ũmwe kũu ka Ngai. Geithia mũtumia wakwa wĩtagwo Julia Wangui. Na andũ a boda tũrĩ ũrata mũno nao. Hau ka Ngai. Nĩ geithia mũndũ wĩtagwo Bicoke. Mwagi wa Canji. Na geithia Patrick Njirũ athiaga ngari ya ng'ombe. Njirũ ngwĩcoka ona nĩ ndĩmũĩ. Tondũ ona niĩ hau nĩ ngoragwo ngĩũkanga mũno. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Jesse kana Mũjesi. Asante sana, nĩ wega mũno. Ndinamenya thimũ ĩyo ĩraingĩrana na thimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩ, no nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Jesse, na Jesse akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kangai. Ũcio nĩwe wakorwo akĩamũkĩra icio, na Ngai arokorwo akĩrathima mũndũ ta Jesse na agĩcihũthĩre wega. Good morning. Rĩu nĩ cihanda wega thaa 1 ndagĩka nĩ 24. Nĩ ndona rwĩmbo rũrĩa ngwendaga rũrũ rwĩtagwo nyonia njĩra ciaku. Nĩ wega mũno we wĩ kũrĩa mwena wa Orokarau, na kũrĩa mwena wa Orokarau nĩ ndĩrarĩkia gũkĩmenyithio maũndũ nĩ ngũrani. Ũrĩa tũroĩ Orokarau ĩrĩa ya tene tiguo ĩkĩũĩkaine, tondũ kũndũ kũu Mĩraũ nĩ ironeka ngari iria mũndũ atarĩ ona ũngĩenda gũciona mahinda-inĩ maya, ngari iria tuonaga gũkũ mwena wa Nairobi, ona ngari ingĩ irĩ thĩ ingĩ itarĩ irakinya wega nginya gũkũ mwena wa Nairobi nĩ ironeka kũrĩa mwena wa Orokarau. Orokarau nĩ kũratuĩka ũngĩenda mũndũ wa wĩra mahinda-inĩ maya, atĩ mũndũ ũkũruta wĩra wa kĩbarũa nĩ agũkorwo akĩaga, tondũ andũ acio aingĩ nĩ marakorwo makĩmenya nĩ ihinda rĩa magetha. Kwoguo cionekana haha na harĩa na tondũ ithuothe tũrĩ mĩethere-inĩ rĩ, nĩmo nawe waciona ndũgakorwo ũgĩtiga, tondũ ona watiga no ikũrĩo nĩ angĩ. Hau hatirĩ ũndũ ta nganja. Good morning. Nĩ gĩkeno kĩa mwanya na ngakĩhoka hihi gĩthurano kĩa Orokarau mũthenya wa Thursday no gĩgathiĩ na mbere na njĩra njega. Nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ ona kũrĩ andũ metĩtwo kũu kuma kũrĩa mwena wa Orokarau magagĩtwo handũ iruga mũthenya ũcio wa gĩthurano, iruga inene mũno nĩgetha matikanathurane. No ũngĩkorwo ũrĩ mwena wa Orokarau, andũ arĩa othe ũrathura kana ũrathura mũndũ wa kĩama kĩrĩkũ, mũndũ ũcio no wa Karau. Njokere, mũndũ ũrĩa wothe ũrathura nĩ wa Karau, na andũ acio ũrona na Mĩraũ mĩnene mũno magĩũka,
wona kwarika Thursday kiauma Friday kana ona Thursday utuku ni muoranwo nao ikarai na thayo muri andu akarau ndukamene mundu kiu kirari githurano na maundu no magugithie na mbere na kwagira. Ni hari mundu ranjirire ati rita rĩa mbere ni ararugire na gasi, ni arakomeire mukondoro wa thirikari na agakĩnjĩra maundu makirio ona njĩra o makirio mega mwena ũcio. No ngoria thirikari kũringana hinya ũrĩa ĩnaguo rĩ, no hoti ũrĩa ĩnaguo no ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ karaũ rĩ, ĩna kwĩrutĩra na kuonania ĩkĩo kĩrĩa ĩnakĩo. Harĩa Ruiru rĩ, mwaremirwo biũ thirikari nĩ kũrĩkia gataraca kau kweri kandũ gũkĩragĩra igũrũ. Mũgakinya handũ tondu kau nĩ mwaremwo na Ndithemba no gaka gwotu o kũigĩrĩra gataraca ga gũkĩrĩra andũ igũrũ makorwo magĩkĩrĩra mũkĩremwo. Mũgekĩra atĩ ngari ndĩgakĩrie 50 hau, na wona yakĩria 50 ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrahũrwo faini, rĩngĩ igagĩkorwo no cio irathiĩ kũrĩa mwena wa Karaũ. Hau mwaremirwo biũ nĩ kũrĩkia kweri. Ngona thirikari ũngĩkorwo nĩ ĩreka ũrĩa ĩreka kũrĩa mwena wa Karaũ, ona kau nĩ kũregera rega na rĩkorwo kau karĩkio. Ngĩthiĩ na mbere nĩ wega ningĩ thiĩ na mbere na kuga barabara ya Thika Road na barabara ingĩ nĩ njĩkĩre kana nĩ njĩkĩre macini cia gũthima thimindi. Na ndĩonire mũndũ ũmwe akiuga atĩ harĩ cira mũtware igoti-inĩ, ngoretwo ndĩ nja ya ũhoro mũno, na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atwarĩte cira ũcio igoti-inĩ no akorwo ĩkĩte wega mũno, tondũ ũngĩkorwo highway nĩ gazetted kũringana na ũrĩa ndĩraiguire akiuga nĩ gazetted, yagĩrĩirwo nĩ gũthio na 110 nĩ gakari kanini. Ndĩroiga ũguo tondũ barabara ya Thika Road mũndũ ũngĩmĩthiĩ, barabara ĩrathiagwo na njĩra njega mũno, rĩu ĩgĩte jamu nene mũno barabara ĩyo, na ndiũka nĩguo thirikari ĩrakĩenda gĩgĩe na jamu, tondũ mũndũ wothe nĩ aretigĩra gũkĩria 80 kũrĩa kwandĩkĩtwo 50 ũrathiĩ rĩngĩ uma 80 kana 100 ũkahũra bureki oro rĩmwe, na deceleration ya kuma 50 ũngĩtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩngĩ harĩa handĩkĩtwo 50 wahetũka. Nĩguo akĩrigwo karĩ nĩ gũtwetha kana nĩ atĩ andũ aitũ kana nĩ atĩ ndeto ĩyo nĩ ĩkorwo ĩkĩrorwo, tondũ ngari nyingĩ ona itiranyitwo nĩ ũndũ wa gũkĩria speed ya 110. Aca nĩ haha harĩrĩ ha 50. Niĩ ndĩ ũmwe warĩa yakwe mũrĩkĩtwo ĩna 61 km/h, tondũ ĩrarĩ ĩrarĩ kĩndũ igana, rĩu kũmĩkinya oro rĩmwe ĩrakorwo rĩu yoka 61. Hau ndĩrakorwo nĩ ndahũrĩrwo mbica na ndĩrarĩhio 3,000. Ciathiĩ atĩa rũrũ rwĩtagwo nyonia njĩra ciaku, na rĩkorwo Ngai watuonia njĩra ciaku.
nĩ rwa Samiru rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo nyonia njĩra ciaku. Harĩ mũndũ wanyandĩkĩra SMS wĩtagwo wa Ben kuma Maraba Kĩmũcũ, ndecia gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Thĩka ũguo, aranjĩra ũngĩkorwo thirikari serious atĩ no ĩtware maendeleo kũndũ ona mũmbunge wao atakuĩte, nĩ ĩtĩkĩre gũtwakĩra barabara ya rami kuma Wĩteithie nginya Mũthara, kuma Wĩteithie nginya Mũthara. Ndecia Wĩteithie nĩ haha Thĩka opposite Mang'u High School. Rĩu hau nĩho haratuĩka atĩ barabara ĩyo ya kuma Wĩteithie gũthiĩ Mũthara, reke njĩtĩkĩre ndithiĩte Mũthara. Wandaro nĩ ũĩ Mũthara kana onawe ndũkũĩ? Mũthara ũrekĩra Mũthara handũ ha Mũthara tondũ andĩkĩte kiugo kĩu ũguo. Mũthara hena double THAA. Gwĩtagwo Mũthara? Njiguĩte ta gwĩtagwo Mũthara. Nĩ kũrĩ rami kana onawe ndũthiaga kũu? Nĩ kũndũ gũtarĩ bara. Gũtirĩ rami. Rĩu nĩkĩo mũndũ wĩ haha arauria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo hihi thirikari nĩ ĩreka iũndũ, ndiũkana nĩ wonete Karaũ ũrĩa he mũndũ waigire kũu kũraitwo bilioni 10. Bilioni 10 bilioni 10. Ndĩrakĩonire jokes mũndũ ũrateng'ũra thaburia na noti cia ngiri, noti ya ngiri. Ndaiguire nduka cia Karaũ ũgĩthiĩ ũrerwo nakwa woka na ngiri ũrĩhe na M-Pesa tondũ matirĩ na change. Andũ othe mena ngiri kũu. Na by the way ona ni nĩguonaga ngathĩti-inĩ ndiroiguĩte anga nĩ ngoretwo nja ya ũhoro mũno atĩ harĩ mũndũ ũrakoretwo akiuga nĩ makũhũthĩra bilioni 10. Rĩu kũrĩ gũkinya hau rĩ, na githĩ ndũkuona na mũndũ watuĩka nĩ aria mĩario, rĩu kũratuĩka ngathĩti ona ĩrauga selective justice. Nĩ nyonire ũrĩa ngathĩti iroiga, tondũ rĩu kũrĩ ũndũ haratuĩka atĩ amwena ũyũ matirorio na amwena ũyũ nĩ marorio, na gwatuĩka no gĩkanjwo, na gwatuĩka andũ angĩ nao marauga atĩrĩrĩ, tarĩ Gathii araugire kĩrenda gũkanjwo tondũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũringe iringa. Nĩ marona nĩ maraingĩria tete, nĩ maingĩrĩtie tete. Nĩ magakĩona nĩ magate ona mahũthĩrĩte bilioni 10, no ndũ itihũthĩkaga ciothe 10, itingĩhũthĩka ciothe 10. Gũtakĩrĩ mũndũ ũra account, gũtirĩ na ma accountant me kũu na ma auditor. Nĩ ũringa kĩrĩa wona, yani kũraringwo na mĩena yothe hihi nĩ kũhĩtũka na kĩrĩa ũrona kĩrĩa kĩrĩ. Githĩ tiwe ũinaga haha mwĩna kamanda wakĩo iendio. In fact nĩ gũkinya handũ tuge nĩ kwendio. Ona nĩ njĩrĩgĩte kwĩrwo nĩ mũndũ o ũguo ũrerirwo atĩ ndũgacoke kuga yendio tondũ yendirio tene. Kĩrĩa gĩtigarĩte no mũndũ ũrĩa wagũrire kũgĩra taitũ athi nayo. By the way nĩ mũndũ wahũrĩire na ndikwenda kũmũgweta tondũ nĩ mũndũ wa ngathĩ ya igũrũ mũno, akĩnjĩra ndikanathake rwĩmbo rũu atĩ nyamũ nĩ yathire. Nyamũ yathire tene no taitũ ĩtigarĩte. Gũgĩtagwo Kenya, no rĩu rĩ tũgũikara o gũkũ tondũ nĩguo bũrũri witũ, na mwene Nyaga nĩ atũheire bũrũri ũyũ, na nĩ bũrũri ũyũ kĩrĩ mwega ũhana ũrĩa wa Kanani. Haya reke tuge atĩrĩrĩ, we wĩta Mũkenya ũgwĩtwo Wandaro rĩu no tarĩ mũkũrinũ rĩ. Niĩ ndirĩ hĩndĩ itarĩ mũkũrinũ mwarimũ mũcwe. Nĩkĩ kĩratũma wende kũruta kĩremba na ndĩ nakĩo mũtwe? Rĩu we wĩta Wandaro rĩ, ũngĩrora na maitho maku wĩta Mũkenya rĩ, no wone arĩ kwagĩrĩire gĩthurano gĩtĩrio Karaũ. Aca gĩtigatĩrio Karaũ. Andũ acio nĩ marabatara representation. Onakorwo nĩ mekĩrĩirwo maĩ, ndaiguire thĩna wa maĩ Karaũ, andũ marĩ wonagĩra views sasa tondũ maĩ mekĩrĩtwo maingĩ biũ, mabara magĩthondeketwo gũthondekwo, ndonire nginya nĩ maraheo mĩtũngi ya gas, ũgoka ũkĩtonya meko igoka ikĩheanagwo mĩciĩ. Harĩ mũndũ ndaiguire akiuga atĩ we ndarĩ aruga na gas tene tene na nderĩgĩte kwĩrĩra nyama, rĩu ararugire nyama na gas. Rĩu niĩ mwarimũ mũcio ingiuga atĩrĩrĩ, ngĩkwo tondũ Ngai nĩ ateithĩtie andũ a Karaũ makareherwo maũndũ macio mothe rĩ, nĩ mamũkĩre, no itua nĩ rĩao, hatirĩ nganja. Itua nĩ rĩao mwarimũ mũcio, nĩo marabatara kũrũgamĩrĩrwo. Andũ acio me kũu marathiũrũrũka kũu, ndĩraiguire nginya ngari cia parastato nĩ nyingĩ kũu nĩcio irathiũrũrũka kũu guothe, cihunyũrĩte kũu nginya tũbara tuothe twa tĩri nginya tũrĩa twa nyeki nĩ tũhunyũku.
nginya parastato ciurite kuu na nie ndina thina no horo ucio ni matwarirwo maendeleo ni matwarirwo kiria marabatarania hindi ya muhiki arenda kuhikio mwarimu mucio weri ni kuri njira nyingi iria kiuhagwo nacio ni hindi ya kuha andu acio no ona makiuhagwo mwarimu mucio itua no riao na itua riria megutua muthi mwarimu mucio rikuma affect thiko ici ingi itigarite haha either makona representation kana makorwo matari kuringana na itua riria megutua na ningiuga githurano ri ungikorwo ABC ni ikite ingithate turi na kuri kundu tuona korwo nginya kwina mbara ya mwiriri ona kuri kundu kwana ku andu eriri gutuike gia karau gitigwikwo ri ona uringi hoya muno mwarimu mucio weri yes ni andu akarau matigetekere kurwa matiagirire twa tire ni Uhuru yes hindi ria twekire githurano giki Uhuru arathite akoiga mangai ni mukahenio ri he mugithi twahetwo na Beni Githae kigia wa Esther ati ni arathite ni tukahenio ni arathite ni tukahenio muthuri ucio ngani munabii yes na mangai mukahenio inyui muthuri ucio ngani munabii ona une turenda kuigua nabii wake muno yes riu ri he mugithi twahetwo ni Uhuru na ndakwira twari na Githae Beni twari na kigia wa Esther twari na Samido twari na Regina Nganiwe twari na Kandere yugaga kuruga wa Wanjiku ona muiritu uria uinaga wiriga kunjira nganduri wacemania nake etagwo atia umaina na kuruga atia ngane ithambio na ico na itanga ndamuona yes Joyce wa mama asa tio cio Joyce wa mama tiwe maina na kuruga uwe maina na ithambio ri ucio etagwo mzima ni mzima correct sorry ni wihia wakwa munene twakire nginya na Joyce wa mama twari timu nene muno ya andu a gospel na andu a secular Uhuru atwirite tuthie tukiraga andu itu atiriri githurano giki tukaiga thayu ona korwo mundu uri urenda okari ndukarute barai tondu na waike higa rikagutho mundu waku kwanyu atwirire nduri hindi ugaike higa wi Murang'a rugethe mundu wi Githumo kana Eldoret rikagutho mundu wi kuu kwanyu Murang'a ungigacina nduka ri ugacino ya mundu wi kuu kwanyu Kiambu nigwa uria Uhuru tuhete ndumiriri nje tuthie tukiraga andu aitu matikarute bara thutha wa githurano makaiga thayu na matikanacine kindu kia mundu tondu gacino kindu kia your neighbor ndukanaike higa tondu rikagutho your neighbor na riu ningi turirikane andu acio othe marenda guthurwo ri ni wira maracaria mundu agigicaria wira woraga uri ungi niki nigetha mundu ungi athie wira ona tariu andu akarauri ndina magutire mundu toi ngotho Samire ugotho na mucina nacio ni akarau na maturaga karau na andu acio angi othe mararugama maturaga karau kwoguo andu akarau by the way hari mundu ranjerie nginya campaign igikwo ri gutire handu maramena na andu acio riu tiga riu ni uwenyewe riu acio gutire handu maramena na tondu ni akarau hewe bodaini ta hau rwitagwo mahoya ma bururi na he kivugo kimwe kiugaga atiriri ati Ngai teithia atongoria aitu aria maratutongoria nigetha matigage kwenda gwitongia oiki na gutuhurithania na gutumenithania niguo megune ithiru ndigwa andu maranegena hau marario horo wa gangs ici gutuikaga ciekuo na gutirio no mundu uria anyitwo gugituike uyu niwe urehaga gangs icio nona ndamakire muno ngeigua CS wogiteria kiuga Gachagua niwe urenda kurehe bunjo Nyandarua riu ndageria gwiciria ugikorwo ni weri na ni uru muno ngo ni Gachagua urenda kurehe bunjo kana urarehe ni anyitwo akirehe bunjo atia riu ugikorwo ti munyite ni atia riu turakirwo no tutigukiaria na itagwo Kenya riu tutanakianjiriria rwimbo ruu wa introduce niruo ngwamba guthaka hanini maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya aye gomisete mono my dear goro meshire-ine makwa
maisha no maya Mheshimiwa Triza rwimbo rũu nĩ rũrĩa Wandarũ akorwo etia no nĩ ngũrũthaka wega wona akĩehera gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwalimu nĩ wendete gũthahia studio ĩno mũno. Nĩwe wauga atĩrĩrĩ. Niĩ akĩrĩ ciugo ndagweta rĩ rwimbo waruta naku na ndakwĩra twarĩ na kũrũga wa Wanjikũ. Ũguo tu. Gũthiĩ tũkĩraga andũ matikahũrane na mahiga, ndũgacine kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkiuga ũguo ndetie rwimbo na kĩmwarimu mũcio. Nĩ kuga wauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai thambio rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ nĩ ta ũrarwĩtia na nĩkĩo ndarũthaka no wauma nĩ ngũrũthaka no rĩu rĩ harĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũranjĩra harĩa hetagwo Roysambu Car Wash. Roysambu Car Wash nĩ gatagatĩ ga Gĩthũrai kĩa 45 na Roysambu harĩ rori nene mũno yagwa hau na kwoguo kwĩna jamu nene mũno mwena wa gũthiĩ Thĩka kana kuma na nĩguo ngĩatwĩra ndiũ kana nĩ Thĩka Nairobi kana nĩ Nairobi Thĩka. Mũndũ ũgwĩtwo wa Nderi wa Gĩcoho nĩwe wanjĩra menyithia nĩ mwena ũrĩkũ na nĩgetha borithi makorwo magĩka ũrĩa kũngĩhotekeka na nĩgetha twĩre mũndũ mwena ũrĩa hihi angĩgera akorwo akĩũrĩra jamu ĩyo tondũ rĩu hau hangĩkorwo nĩ rori ihana ũguo kũmĩkururia kũmĩeheria nĩ hagũkua ihinda. Nĩ wega mũno wa Nderi ikorwo ũkĩmenyithia nĩ mwena ũrĩkũ wĩna jamu nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ arĩa tũnyitanagĩra. Rĩu tũkwamba gũikĩria hanini thutha wa ndũmĩrĩri cia wonjoria rĩu Wandarũ nake atwĩre nĩkĩ tũragaya kuma kũrĩ mataro ma Wandarũ mũthenya wa ũmũthĩ. O mũthenya nĩ tũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Tagwo Rede Wanja, Queen from Mlima. Ndiragwĩta mweri 12 Julai ĩno wakorwo gwĩ Sunday. Thika Group Chania ũke tũkũinĩre kuma thaa ya 7 cia mũthenya nginya che. Nawe wona kamũgũnda haha uge gaka nĩko ngwenda ũtiga ambuka kamũgũnda gaka ũka na ũke tene. Karibu sana. No kamũthia nĩko karũrũkagia mwatũ ũka. Ino atĩyo Njeri gaitũ narĩa wakagũrũkĩtie. Gĩtagwo Peter Kĩgia wa Esther. Ndiragwĩtĩra ngũgũyo nene mũno igakorwo gũkũ Thika Chania Groove mweri 12 Sunday. Tugakorwo na Wahome, tugakorwo na Kamando wa Kioi na Nina Rede Wanja. Gũkũ mĩgũnda ũmenye nĩ ngogoyo. Yes, ndiramenyithio nĩ barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Thĩka na njĩra nguhĩ nĩ ya gũthiĩ na Thĩka. Na ũngĩkorwo jamu ĩyo ĩ hau na nĩ Saturday ũmũthĩ nĩ ta kuonania hihi ĩkwahota kũrehe thĩna mũnene mũno tondũ ũmũthĩ kwĩ ngari nyingĩ mũno ikoragwo igĩthiĩ Africa na hau nĩho harĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩ mwena rĩngĩ nĩ tuge ndũkinyĩte na kũu kana mũndũ arĩ hau angĩingĩrĩra kwa Wandarũ wĩ harĩa Roysambu rĩ Roysambu rĩu no ũthiĩ nginya njĩra nĩ nyingĩ hau wĩ hau rĩ ndũingĩre bypass ĩrĩa ya kĩrĩa ya gũthiĩ na Kahawa West. By the way mũndũ ũngĩkorwo arĩ hau Roysambu nĩ athiĩ ahĩtũke petro ĩyo ĩ hau ya Cero aingĩre kabarabara karĩa ka mbere ya kuona hau hetagwo Njogoo ũthiĩ nginya harĩa Park University une guoko kũrĩo ũthiĩ ũtonye bypass harĩa Kĩanda nĩgetha watonya bypass ũthiĩ ũthiĩte nginya Ruiru. Alternative B. Yes. O rarĩa roundabout ya Gĩthũrai rĩ ndũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩthũrai gĩa 44 nĩ Gĩthũrai gĩa 45 na gĩa 44 ũthiĩ Zimmerman ũthiĩ Gĩthũrai kĩa 44 wagĩtobora wagĩkorwo mĩehereire no reke ngwĩre na hau oiga Saturday hingo ciothe tondũ rĩu hau nĩ handũ njũĩ wega rĩ Gĩthũrai kĩa 44 na Zima gũtihutĩkaga nĩ ngari kũingĩha kwoguo gacĩra karĩa raithi nĩ mũndũ wona wakinya hau Roysambu ohane to rathi njĩra ya mbere on your left hau hetagwo andũ akau mahetaga Njogoo niho hetagwo Roysambu utonye nayo thiĩ nginya harĩa ũrĩkora T junction utani right
wa turn right uikuruke kindu ta 300 meters o turn left riu ni uguthi umirire njira ya bypass alternatively yes hau ri yes umite Githurai ni hari ga slip road gathondekirwo hau kajoinaga mwena uria wa Njabio wa bara yes no ngikigera kau nako githe ndugugioka umirire oro Kasarani in fact ona borithi mkono mahote gukiria na hau na ihenya na ni njira igire ni raini igire uguo ngari no igire nyingi muno hau ingionererio hau na wale hari mbere hari gathiteji by the way ona hau njira ya nja ni njira ya Njabio na riu ngandi nacio cikieherio hau nigetha ithi cikurukite ithi kaumire haria Githurai kia 45 na turikie na kuga atiriri yes thigari citu ni njuhigiriru na wira wacio ngwiraga uria thirikari itekite na uria itekwenda githe ndukuona uria irekire Karau tondu ni irenda uria itekaga na uria itekwenda riu ingiko ni irenda ona jamu iyo no ndagika nini ikorwo yerete tondu ina resources ciothe ndihana tanie na mwarimu mucwe niguo riu ri ni wiki yakwa irari njega tondu wiki iyo ni iragirire ndirari njuru yes riu na ni tugicokeirie Ngai ngatho muno ni wiki gukorwo i njega no wiki iyo ni ndirakwirite ni turahurukagia anko ya Joyce yes witagwo James Kafero ni muru wa thuku o kuria Thurai na Ikuru yes na ni njiritwo ni family yake njokeria andu ngatho muno aria maramatwarite mathiko yes tondu ni marakemateithiririe kuhurukia andu anko na muno muiritu wake ogwitwo Hana Wambui wa Kafero yes koragwo kuria Githunguri ni mwendia wa Thuhea yes o wiki iyo ni turahurukirie Archbishop wa Kurino Archbishop umwe wa Kurino akuria gugwitwo Karate ga Kurino na Ivasha ni bishop uretagwo Joel Karei na neither wa njamba itagwo Zakari na Jacob na andu aingi muno na Ibrahimu we muthuri ucio arari na ciana nyingi marugamire hau mbere makiiyura andu Israeli ria AK ni turahurukiria Archbishop wao muthenya wa Wednesday na wiki iyo Karano nake ni marahurukagia mother in law yake nyina wa Lona ni wiki irari na maundu maingi muno niguo riu ndirarikiririe na muthenya wa Hawai muthenya wa Hawai ri hare hetagwo Muthaiga North turari na githomo kinene muno na athuri arume a kanitha wa PCA Evergreen kuria Runda arume a PCA Evergreen etagwo PCMF marari na PCMF fellowship yes oyo tuko matongoretwe ni mutungatiri wa wetagwo Reverend Kanga riu we urari mwaria ni ndimariirie muno turite kirira kiega muno hau kiarume ukiri na indo tondu ungikorwo wagweta Muthaiga na aria ngimarokite ni Arundari riu ti wa ndaro ria tigoritwa ndagweta ri tigoritwa riu ria ku ti wa ndano tigoritwa ri hau ndona guthukia nuthu milioni tigoritwa riu ndagweta ri narokete oguo moko matherithie oguo Ngai gwe wa ndarwa keria anyway riu na ndirakirio ni andu acio othe kugwo othe ngereire ngugeithie yes thiete ngeheagwo ngeithi cia mwarimu mucwe no kageithia mwarimu mucwe ni tumuiguaga na ngagikena muno ni kuigua kuri andu matuiguaga mwarimu mucwe gutiri undu muru yes tondu tutanaguka guku kwa Inoro no tugugithiurukangite bururi uyu ona kuri ceceni ingi cia radio ugwitwo gathio kaheana kirira yes ukiuma kuu ri ona nduri kihigi kuiguite riu gukorwo twi kundu uthiaga ukerwo ni andu ni tukuiguaga no kageithania ri niguo no favor ya mwathani yes tugakenera Ngai ni undu ucio Alex Muhia wa Equities kuria head office ndagikugeithitie muno rucine ruo muthi niguo mena Castain ona hari mundu turari nake handu aranjira ngugeithie na ni principal wa Chania Boys eni bwana Gitau yaranjirire ni tuthikagiriria muno o Saturday na arakinjira ngugeithie muno wega yes rogeithio ni Bishop wa Rukeni aroria kana mutungi no wa githucire kana Bishop wa Rukeni nawe waturokerio ro mutungi na wakiri na mwene na ndetu ni yatumire andu aingi muno manyote maigua ndina wa rita 10 ndina by the way ni andu aingi muno mahurire na mari na nyota karakara
na by the way Bishop Arukemia ratwirwo na andu no magere njira ya Mwiki Kasarani mathiururuke oguo moimire Kangundo Road mathie kuria marathie matigaikare hau mathaa maingi metereire rori eherio Kamau Karomo na ningwira ni muthigari wa traffic kuria Nakuru County aranjira matuthikiririe na thigari iria ingi kundu gwitagwo Cuba ni uraigua Cuba ndikumenyete ko he andu hetagwo Cuba haria Gikoni he njamba ikoragwo kuu witagwo Peter Kamodia wa Nyokabi atinda akinjira ngweithia ngeithi cia andu a Cuba ati mokira makwaniriirie yes riu twaroka haha nigetha turikie tabarira tukoretwo tukiaria na mwalimu Mucwe twa introduce topic ino ya self discipline yes na tugitariria wega self discipline ni kuga maundu maria mitaratara iria mundu arumagirira nigetha agie na miario miega mitugo miega na mithiire miega mikinyaniru ya gutuma hota guikarania na andu aria angi na kugacirithia uturo wake mwene itagwo self discipline yes tukirana self discipline yonanagia nginya uria we mwene uhotete gwatha meigwi maku tondu your emotions ni cia bata muno kana gwatha mwiri waku in fact Biblia huthagira gutuka mwiri ni gutuka mwiri disciplining your body yes ko bring into subjection yes nigetha witikire gwika uria urenda na maundu macio ni maundu maingi na ni tundu tunini na ni turemaga muno yes na riria mundu ahota gukorwo aiguithanitie na tundu tuu na ageka uria kwagiriire ri muturire wa mundu ni uhuthaga no kagia cama neno niyo twetire discipline for discipline na mundu umwe agitwandikira haha ugwitwo Professor Dr. Paul Kefisho agitwira discipline is everything ati undu uria wothe ugwika mwalimu Mucwe akorwo ni ukwenda success no ukorwo wina discipline oguo ri andu aria twaragio horo wao ma success tutithindaga nawe tukiaria horo wa Dr. SK Macharia munene bitu yes ne discipline itumite Royal Media ikinye hau ikinyite tondu mundu angiaga discipline nduri success ungimwitania nayo yes there is no success for indisciplined people oguo mundu wothe ungienda kugia nondu angigia no hotani naguo ungitirwo no mundu ukugia na discipline ya na riu no horo ucio ukiri wa ma muno nikio tuigire twariria andu tumaririkanie uhoro uyu tondu thina wa self discipline atirire mwalimu Mucwe yes ino nduri mundu ukago go supervise discipline ile ingi ni ile supervision na ni ile punishment waga gwika uria ukwiritwo yes no ino ya self ri ni yaku na we mwene na tariu umuthi tondu ni twagiririe horo wa punctuality kuri mundu wiheaga thairia gukira gukama no ndiukana Gikuyu ni kuma kuhehu kaundu nginya ni gukuraga we turoka tugwatitie ngari matawa na waipa na waipa ti namba imwe ni namba ithatu ona hari tutanora hau ri hari mundu witagwo Councillor Barwa njire andu nduthi makie itawa ni undu wa thatu iria ri kuo ni undu wa kibi kiria gikuo ri ni wega gwakia itawa koguo riu taru hindi ya heho ri ni ukuona mundu tai na self discipline ni agweteterera kana no kuhehuke ni aguikara mirengeti-ini atinde ku atereire kuhehuke ona mundu no ethime wega nidhamu yake hasa kinyite ha discipline yake kinyite riu kukwiraga thina wa discipline ino ri no igwa ni ya mundu nikiretwo self ino ni we mwene wikagirira discipline ndiguo ukeikirira mutugo mwega yes toria mundu rego ni ndagitari we ni ukubatara gwikaga exercises ugekaga ona ko ni ndagika 10 o muthenya yes ti andu ingi mahotaga ku keep that discipline discipline nginya ya murire mwalimu Mucwe ukamenya ndiagirirwo ni kuria giki kiingi na giki nikio njagirwo ni kuria kiingi kuringana na wira uria ndutaga na iyo ni discipline ya murire in fact discipline ya murire ikoragwo njuru o ati hindi ciothe kwanja twathie muingi-ini andu ni maremagwo nginya ni guthima irio ukona mundu wathie haria tondu irio ni kwikirira agekira githani mokona omberirio karigwo kaya kwira andu aria othe memethe mwe nao agacoka agathie karia gakuota tugato irio tou icio ingi ciothe ri agatigia hau agathukangia ni kwaga discipline ya murire asa ndetagwo guo itagwo discipline ya kanua ni murire tondu ndui ni irio na irio ni kurio ireagwo ungiuga ya kanua ri ya kanua ni mo general tondu nginya kwaria no kanua riu ri hari mundu hari hindi rekete oguo nie
ngiuga nĩ ngũgĩa na nithamu ya kanua na nĩ ndahaminĩte tondũ ndĩna kiro irakinya 76 hau rĩ nĩ ngũigũithia ciũke nginya 60 kĩndũ na ndarĩtie na mũndũ ndonete nĩ anyihĩte wega mũno gwĩtwo Mwarimũ Njũgũna. Mwarimũ Njũgũna akoragwo arĩ mwarimũ wa Gatũra Girls, Mr. Njũgũna, na ngĩhe rĩu harĩa ngwanjĩria mũthenya ũrĩa ndanjagia auna ngwarĩanga mweri wa kerĩ mwaka ũyũ you are talking na ndiĩ ndanjia ndonire nĩ ngũkua nĩ aca ti gũkua nĩ ng'aragu. Kĩndũ kĩrĩa gĩa kũgire no gĩkĩ tũraria gĩtagwo self discipline. Self discipline mwarimũ mũcio ĩgũteithagia kũmanage nginya kaũndũ ta kau kanini ũkugĩte nĩ ũgwĩka, tondũ ĩgũteithagia ku achieve your goals. It is self discipline that will help you to achieve your goals, be they small or big. Utari na self discipline na no igwa self nĩ we discipline we mwene ũguo ndũrĩ mũndũ korwo he mũndũ wa gũsupervise gari ũmũthĩ ũngĩrĩ na kilo 65 tani no nĩ tondũ nĩ we mwene we supervise gari rĩu ũgũikara na 78 ciaku na wathaka wongerere handũ ha kũgũithia. Nĩ ngũrora mũthako ũcio kũringana ũrĩa ngũwona. Ndagageithio nĩ Dr. Pacomius Wambogo arĩ o kũrĩa mwena wa Karau na nĩ angĩatwĩra ũrĩa Karau kũrathiĩ. Harĩ mũndũ wĩtagwo Professor Kibiso aratwĩra atĩrĩrĩ discipline is destiny. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa wendaga gũthiĩ-rĩ ugakinywo nĩ discipline. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ discipline. Very good. Nikio ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩho. Nikio tũkĩanjia ngũririkania mũndũ waigĩte atĩrĩrĩ discipline is everything. Nona nginya ihiko ici tũkoragwo andũ arĩa matarĩ discipline matakĩhotaga kũiga ihiko. Nona wĩra ũtwandĩkĩtwo tũkĩga discipline tũtangĩkĩhota gũikara gũkũ. Nĩguo nona mũndũ ũrahũra biacara angĩga discipline mathaa ma kũhinga na kũhingũra na kwarĩria customer wega rĩ na kũhũthĩra mbia wega rĩ discipline is all over. Nona it is all round. Discipline is destiny. Nona ati mũtũrĩre wa mũndũ wothe nĩ nithamu ĩrĩa na nĩ self discipline ti ĩrĩa ya gwĩkĩrĩrwo ti ĩrĩa ya gwĩkĩrĩrwo ĩyo ya gwĩkĩrĩrwo rĩ akĩrĩ guoya twekĩragwo nĩ arimũ atakĩrĩ discipline nĩ guoya tu twekĩragwo ĩni nĩ ndũraririkana ĩyo yarĩ ũcio warĩ guoya tu nĩ guoya nĩ gwĩtigĩrithio twekĩrithagio tondũ discipline mwarimũ mũcio rĩ ĩgũteithagia kũmenya umithio wa ũndũ ũcio ũrenda gwĩka ũkawĩkaga willingly. Ĩyo nĩyo discipline. No guoya wa gwĩtigĩrithio mũndũ ũcio ehera hau rĩ wĩkaga ũrĩa gũkũgiragia gwĩka. Ithe nduonaga ũrĩa andũ matwaraga ngari na discipline njega maigua kwĩna thigari cia thibindi. Rĩu kamera ima disciplinete kamera icio nĩ gũthũkia irokire gũthũkia tondũ tarĩu nĩ kuona harĩa mocarĩ-inĩ ĩrĩa yakĩrĩa Montezuma harĩa Kabati no imagine hau na nĩ mũikũrũko na ũrathiĩ na 50 rĩu ngari iria ciothe hakuhĩ kuma Thĩka ikarũgama ũkiuma ningĩ harĩa Kenneth Matiba na nĩ kĩndũ less than a kilometer rĩ ũthiĩ na 50 ingĩ koguo na njĩra nguhĩ hau ngari nĩ kũnyitana iranyitana nĩ mũthenya nĩ ũtukũ na ndiramenya nĩkĩ kĩrathũkire all of a sudden tondũ bara ĩyo yandĩkĩtwo speed limit yayo nĩ 110 ona highway rĩ kũringana na watho nĩ 110 no ndũĩ gũgĩkagwo ũguo tondũ no gacĩra kangĩ ga kandũ amwe gũgĩthũkũma na korwo no njũrio thirikari tondũ ndĩekire public participation nĩ yambe ĩrute rĩrĩ marori na ngari cirathiĩ kahora rĩni ya thĩinĩ ũguo nĩ kwaremire no rĩu mekĩraga nginya ibaũ ciandĩkĩtwo keep left unless you are overtaking. No amenya ũkĩenda kũhiũha bara ĩno ya Thika highway ũngĩenda kũhiũha gera bara ĩrĩa ya Japio ĩrĩa ya ngari iria slow niho wagĩrwo niho ũkoraga gũtirĩ ngari ta kilomita 10 gũtirĩ ngari no ũkorire gatuthi karemerere mwena ũyũ ũngĩ wothe ngari ciothe iregeire mwena wa thĩinĩ tondũ Kenyans nĩ tũrĩ meciria ma kwĩra atĩ hau hagirĩtio niho hega mũno. Ndonire andũ moigĩte atĩrĩrĩ no na tene kwandĩkagwo usikojoe hapa ũgakora handũ handĩkĩtwo kojoa hapa tondũ mwandĩkĩrwo usikojoe hapa niho mwendete rĩ rĩu hagakĩandĩkwo kojoeni hapa no we nĩ ũrona hatirĩ kĩoro no hakandĩkwo kojoa hapa. Nĩ wega mũno ndĩrona nĩ cihanda wega rĩu thaa igĩrĩ twambe tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a Inoro Mogene Mutare Inoro Roshine
Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Atongoria arĩa megiritanagia na thirikari mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwanĩrĩra mũrũgamo wao wa gũthiĩ na mbere na kũrĩa ndebe thirikari ya Kenya Kwanza. Maugĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwĩrahĩra, makiuga nĩ monete ũguni wa gũkorwo thirikari nĩ marĩtie hĩndĩ ya kũnyagia kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria mũbango wa nyota kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa Mkomani Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha, ambunge nĩ moete kamweke gaka kũmenereria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa ũteti wao ũrĩa moigĩte nĩ wagayũkanio. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Likoni nĩwe Mishimboko. Wengine sasa hivi wanajifanya wamekuwa malaika sana, wakati tukiwa na baba tukifanya demonstrations. Kuna mmoja yeye he was in charge of interior, yeye ndo alikuwa yuko in charge, na sisi tulipokuwa tukienda kwenye CBD tulikuwa tupigwa marisasi, tupigwa tear gas kwa kila kitu, na wengine wakiuliwa kipelekwa Rivayala. Saizi wajifanya umekuwa saint, you have become an angel. Tuko na habari zako twazijua, na wakati unapofika tutazisema bwana. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ũkanyita mbaru mũgathe William Ruto gũcagũrwo itĩna rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka 2027. Na ameweka usawa katika program zote, ameweka usawa hata kwa maendeleo, ameweka usawa hata katika group zote. Hakuna mtu amebakishwa nyuma. Sisi watu wa pwani, wakati wa kufikiria mambo ya upinzani umeisha, si ni kweli? Utakuwa na sababu gani wewe mpwani kufikiria upinzani wakati aliyekwa na kushughulikia vile vilivyo? Sio kila saa mkikaa, oh William Ruto, chunga usije kwa bedroom yako pia ukasema William Ruto, shame on you. Mathiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ matigĩrĩre nĩ meteithia na kĩgĩna kĩa nyota. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Samad Sharif Nasir. Kila mmoja, kwanza yule mwenye kuuza kuku, mwenye Saiba Cafe, mwenye kuuza t-shirt, kila mmoja ndoto yake inaweza kuwa katika hii Kenya. Naitwa Mariam Abubakar, natoka tu hapa Mkomani. Hakuna pesa ndogo, hiyo kidogo Mungu anakupea, anakujaribu nayo. Ukiweza kutumia, anakuongezea nyingine. Na nyota ni kitu iko, nimeamini na nimefurahia. Za kusema sana asante kwa president wetu. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado, atumia na mbeũ njĩthĩ morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩrĩu mĩgũnda-inĩ o hamwe na arĩithia a mahiũ, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mbeca ũrĩmi-inĩ wao matekwĩhokaga o ũrĩithia. Wacika wa Kĩarie na akĩagĩtarĩria. Atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ gũkinyanĩria ũrĩmi kugerera njĩra cia kĩrĩu na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Tumeanza na wamama 50. Our target ni wamama 100, wale watakuwa ambassadors wetu, wale wataenda ku replicate what we are doing at the farm. I have chosen women and youth who are 50 of them from Kajiado, the central part of Kajiado, na nitakuwa na 100 women and youth having been trained on how to do smart farming, smart livestock farming. My intention is actually to get access to all the ASAL communities, because we experience more or less the same challenges and we have more or less the same solutions. Ona arĩithia a mahiũ onao nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩithia wa kĩrĩu o hamwe na njĩra cia kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya mahiũ na gũkorwo na umithio. Kwa sababu wa mama wa Masai wa zamani hatukuwa kitu, yani tulikuwa tu hatuchukuliwi, lakini venye sasa tumekuja kufunzwa hapa, hata sisi tunapata manufaa na tutaanza hata sisi biashara kama hiyo sahihi ya kuuza maziwa, kwa sababu maziwa yetu inakuanga kidogo, lakini sasa tukienda kufuata hizo method maziwa yetu itapanda na pia mifugo zetu zitakuwa na nguvu, yani zitanenepa ili tuweze kuuza pesa mingi. Atafania a mathomo maya makiuga nĩ megũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana o hamwe na kwarahũra mĩikarĩre ya mũingĩ matũũra-inĩ. Because as you look, land is diminishing. And you cannot continue to have huge parks of land for pastoralism. So it's important now we all get into kin farming, even for the pastoralists. Let them have the proper breeds that can survive longer within this environment. I encourage the entire country, women, to just not sit at home, but get themselves out there. They get to learn what they can do with the little they have, so that they can be able to even empower others to join them. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya maugĩte nĩ megũtũmĩra ũũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte kũgacĩrithia ũrĩmi o hamwe na ũrĩithia wa mahiũ.
hata hii kazi ya farming ni kazi tunaweza jifunza, so vijana wako kwa training, wakuwe kwa hiyo mipangilio na tutasaidika, tutajiajiri. Tukipewa mafunzo ni njia moja ama nyingine ya vijana kujiajiri. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Bacuka wa Kiarie. Ja ya bũrũri-inĩ atĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩaki mĩnene ĩrĩa ĩhobanĩirie mũhuro wa bũrũri wa Spain rĩu ĩkinyĩte 12, rĩrĩa angĩ 23 mataramenyekana kũrĩa marĩ. Nĩ mĩaki ĩratamba na gĩkĩro kĩnene ĩgĩkwo kumana na gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩragwĩte o rĩrĩ gũkoretwo na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria kĩa ũrugarĩ mabũrũri-inĩ ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Ngeretha. Ahoria a mĩaki makoretwo makĩtana na mĩaki ĩno mabũrũri-inĩ ma Faranja, Portugal, ũndũ ũmwe na Spain. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Amika Sacco ni turakomenyithia na gitio kinene ati ni turathuthuria akaunti iria itakoretwo igitumirwo kwa ihinda rikiretie mieri 6 na ciaria mangikorwo mahurukite. Amemba aria mangikorwo na akaunti ta icio ni mekurio macere ruhonge-ini rwa Amika Sacco niguo maciukirie. Aria mangikorwo mahutanitie na aria mangikorwo mahurukite ni mekurio matumenyithie na ihenya. Kiria ukubatara niguo ukirie akaunti ni kibande giaku na irua ringi ungitio ruhonge-ini rwa Amika Sacco. Kiria ukubatara niguo ukinyire akaunti ya aria mangikorwo mahurukite ni certificate ya gikuo kana death certificate, kibande kia mundu uria ukugaya kana wihokeirwo, irua ria cifo kana DCC na undu ungi o wothe ungibatarania. Amika Sacco, muturire mwega ni kwibanga. Nima bũrũri witũ nĩma tũrocokio harĩa twagĩrĩire. Wandaro nĩ arauga atĩ bũrũri ũyũ nĩ Ngai waheire maithe maitũ. Yes. Koguo nĩma andũ arĩa the founding fathers na nginya maguka maitũ arĩa magĩkorire gũkũ
matiacagũrĩte bũrũri ũyũ no nĩ gwĩkora mekorire. Yes. Koguo na njĩra nguhĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ by the way ũgoka gũtũthondekera bũrũri ũyũ. No ithuĩ. Ona tũngĩhoka mũthũngũ ndangĩtũteithia. Na njĩra ĩmwe mwarimũ mũcio ya gũthondeka bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩu tũreta self discipline. Maũndũ maya tũraria ũmũthĩ nĩ mamwe ma njĩra ĩmwe ya gũthondeka bũrũri ũyũ. Na ndakwĩrire bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũthondeka wothe all of a sudden. Githĩ nduona Ol Karau kũrathondekwo gwĩ gwiki kũraheo bilioni 10 tondũ wa itũmi mwanya mwanya. Na bũrũri mũgima ndũkĩrĩ ona kaunti ng'ima ya Nyandarua to Ol Karau. Ndĩreciria kaunti ya Nyandarua ĩneagwo kĩndũ ici nĩ tuge region ya bilioni 5 oro mwaka cia kaunti yothe iria igũthiĩ nĩ ũndũ wa kũrĩ governor na nĩ mĩcara ya andũ othe na thibitarĩ na andũ. Koguo bilioni 10 rĩ tũngĩirora wega cie constituency ĩmwe ciĩrĩ ĩmwe rĩ nĩ mbia nyingĩ. Nĩndũigua andũ marateng'ũra thaburia nacio atĩma ũrateng'ũra mbia sana na thaburia na noti ya ngiri. Nĩ ndũkaheo gĩteng'ũra. No ũndũ ũrĩa kũrĩ rĩ na nĩ ũhoro wa marĩ itũra rĩu no rĩgũcoka na thutha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ andũ arĩa mandĩkagwo mawĩra rĩ mũndũ wa moko ũngĩ kũrĩmĩra kana rĩngĩ ũngĩhũra waru ndawa. Na andũ arĩa makamaga matironeka. Andũ arĩa makamaga, andũ ibarũa nĩ ndĩrerwo hau akua, gũtirĩ mũndũ wa gũkua indo rĩu. Gũtirĩ mũndũ ũroneka tondũ ndangĩkua nĩ aramenya harĩa ikũgĩrwo. Nĩ akĩrĩ nacio bata no kumĩra kambĩ. Koguo narĩo itũra rĩu no rĩgũcoka na thutha. Ũguo na njĩra ĩngĩ ndauga atĩrĩrĩ, ona njĩra ĩmwe ya gũthondeka bũrũri ũyũ witũ mwega takĩrĩ no self discipline. Tondũ self discipline mwarimũ mũcio twĩranire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia thĩ ĩno yothe atagwo. No niĩ nawe tũngĩtua itua ũthondeke thĩ ya harĩa Ngai akũhete around where you are, na niĩ thondeke thĩ yakwa area ĩrĩa Ngai ahete ya my operation, ũguo nĩguo ũgarũrũku ũkaga. No gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ ithuothe twĩtane mũcemanio twĩrane twathiĩ gũcenjia bũrũri. No nĩ ndeto ta ici twaragia haha mwarimũ mũcio mũndũ ũmwe agatũitua koiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgarũrĩra hakwa. Nona tarĩu tũkĩrora nginya tarĩra twaroraga elements cia self discipline rĩ, nginya kĩndũ ta integrity. Mũndũ akauga nĩ ngwĩka wega ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona rĩrĩa hatarĩ mũndũ ũrandora nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ ara supervise kana nĩ ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo nĩ mũkulima ũrĩa ũtonyaga mũgũnda gwake agatonya akarĩma mwarimũ mũcio ũrĩa atagĩbataraga supervisor. Na atonyaga mũgũnda akarĩma gwake mũgũnda na ageka atĩ akahanda nginya akagetha. Ĩyo nĩ self discipline. Ona self discipline mũteithagia gũtuĩka very patient atĩ indo ici ahanda nĩ ekũrĩmĩra nginya akona maciaro. Nona ũguo rĩ nĩ niĩ nawe o mũndũ etĩkĩre thĩ yake harĩa rĩ na mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratũigua ũmũthĩ atĩ na ũndũ wa self discipline no ahote gũcenjia thĩ yake hau arĩ. We wacenjia no ũcio ũngĩ acenjia, it becomes contagious. Tũgakora thĩ itũ nĩ yacenjia. No tũngĩikara tũkiuga nĩ gwathũkirwo na niĩ ndikũmind ona niĩ ndigũkea, ithuĩ tũtatuĩka careless, ĩyo nĩwe ĩtuĩkaga attitude, ũgagĩkora mũndũ wothe areka ũrĩa ekwenda. Na bũrũri ũyũ reke njuge ũngĩringithania rĩngĩ nithamu itũ kana discipline self discipline na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ nĩ ngũrani mũno. Ta rĩu niĩ hakwa ndanagũra ngari cigana ũna na ngari iria ciothe ngũrĩte kuma Japan ngeĩtĩria mũndũ ũrĩa ndĩretia kana kambuni ĩrĩa ndĩretia rĩ ona ndimĩũĩ nĩguo ndona ndiĩ ndamĩona ona ndiũĩ ũhoro wayo. No trust. Na ndiĩ ndaga ngari yũkĩte nginya harĩ ĩkangora. No tathiĩ harĩa Nairobi warie na mũndũ na mũkwaria Gĩkũyũ na nĩ thimũ arakwenderia. Nĩ akwĩra thimũ ĩno nĩyo kĩ akwĩre nĩ ndamĩ akwere thito ndagũkũrehere quality ĩrĩa ũkuonete hau ũkũreherwo kĩndũ mwanya na mũkwaragia Gĩkũyũ. Rĩu ũgakorwo yani self discipline nĩ ĩraga mũno, na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ ũkuona ngari icio ciothe iroka kuma Japan na nĩkĩo rĩngĩ ona nĩ andũ aingĩ mũno makauga matingĩcagũra thirikari ĩno. Wona yakinya poti-inĩ Mambatha gũtirĩ taiyagwo kanyamũ. Either nĩ matiaiywo cianjĩtie na radio ona tũkamera tũtũ tondũ ngari rĩu iria ĩroka nĩ cina kamera nyingĩ mũno rĩ, kũrĩ tũkamera tũrĩa moĩ maraiya. Ta rĩu ĩrĩa njĩrĩgĩte kũgũra ndairwo gakamera kau nderirwo nĩ ngiri 13.
na mundu uria wanyenderia akinjuria kana ni raiyetwo kange ka ndorikana ona kau ni raiyetwo tondu ni uturia tuiyagwo ona kau no ru kau ndiakiyetwo ndikani urona goka kuyirwo guku na thirikari ni yuyu tondu na thirikari ikuria mwena wa Orokarau ni yabethi mambatha poti-ini ni kuo thina wothe wa Kenya uri Ngai ni agututeithia riu ri umuthe ndirenda twaririe nigetha turikie topic ino ya self discipline ngwiraga tuwi nyimbo nyingi tutingitura tuinaga rumwe riu no muthe niguo ndirenda tu summarize topic ino ya self discipline nigetha Saturday no ngi Ngai enda tukambiriria topic njeru na riu ndirenda twarie uhoro wa umithio uria wonekaga riria mundu a practice self discipline umithio uria woneka umithio wa mbere mwalimu mucio ni atiriri na ni tukugwetete haha ati riria riothe wa practice self discipline akorwo wina goals urenda ku achieve self discipline yo guteithagia gukinyaniria kioneki giaku yani mundu wina discipline ino kana mundu wina mitugo miega kuma na thiini ni akinyanagiria kioneki giake very good kioneki giake mundu ucio ni gikinyanagira tondu mundu ucio ni ikaraga focused na akahota ku overcome challenges ciothe na mundu ucio niwe uhotaga kurikia maundu maria anjitie mundu wina self discipline uguo kwambiriria ri in fact we are going to come to look at that kwambiriria undu wothe kubataraga motivation ukamotivatwo ni kaundu kaigua na ni kwambiriria gwika undu muna but it takes self discipline to accomplish that kwambiriria kaundu kubataraga motivation ukagia na ka driving force kaundu gagatuma wambiriria undu no kurikiriria kaundu kau ri kabataraga self discipline nigetha kaundu kau wambiriria gakarikirira motivation ni guteithagia kwanjia self discipline gaguteithia ku accomplish kurikiriria kaundu kau nigetha wona umithio mukinyaniru uguo mundu wothe wina self discipline ni mundu ungihota kugia na goals oige toguo waigite ni ukwenda gute kilo ciaku ciganona na ni motivation iraguteithia kuigua ni ukwenda gute kilo no kurikiriria uguo ri kufataraga self discipline na mweri wa kenda Ngai ndathima no athii kurere muno kuma mweri imwe wa kenda nginya December ni ngwamba guthukia nyambe menye ni atia oguo bwana Njogu na njirite ri December ndugetikagia ni nie ndengio muno na wakinyaniria ri mwathani arogocwo riu ri undu uria ungi ni atiriri ati self discipline ni guteithagia gwaka mutaratara kana mutugo mwega it helps you to build strong character good habits self discipline no yo tu igi guteithia kugia na a good character mundu ina tumitugo tio twega maundu maria tukwaragia haha uhoro wa integrity na patience na reliability na trust na respect maundu macio tu mangionekana kwi mundu wina self discipline ciugo cio ndiukane twaria nyingi muno cia githungu icio ri ni uigiririki mundu wina uigiririki no wonekire he mundu wina self discipline wina mitugo miega kuma na thiini ameremeire kuma na thiini ti ya gwetherera kana ti ya guoya na igwa nginya kindu ta gitio si Waswahili wasema kwamba heshima si utumwa kuwapa watu wengine heshima ni jambo tu ambalo linafaa kutoka ndani ya moyo wa mtu uweze kumheshimu mwenzako ndakwiria ndari mwalimu wa Githeri nituthie na mbere ndari nginya ndari na gikombe kia Nairobi ya the best Kiswahili performer in Nairobi County ndio ya Kiri province ndathomithagia kuria Shepherd Junior School riu mwalimu mucio wei uhoro wa kuhe mundu gitio ri umenye gutire mundu ungikwira kiboko akwireheana gitio ni kaundu koimaga na thiini ukahe andu akuru gitio mundu mukuru kumukira ukamuhe gitio mabarabara maya maitu twerirwo barabara korwo andu no maheane gitio barabara yo no tuiganire ithuothe ithuĩ na matuga ciganagira macako ni undu wa kwehanirira ni gitio rĩrĩa ndereba ciaimana gitio barabara ri nikio koraga ithuothe ni twa overlap ithuothe ni twathondeka raini nyanya cia guthie na Nairobi na in fact uguo rauga ri ni guteithia mundu akorwo na good habits everywhere kana ni barabara-ini kana ona ni irio ta icio na murathi gwikira iruga-ini yukona mundu ni arana hana raini ya nyama na ndũ no arenda nyama theri na mundu agirirwo ni gwikirwo tunini ona to uguo ugakora mundu wekire irio icio ciothe mithemba ta 10 ri
gutiri handu ate kwendaga gutaha, excuse me, gutiri handu ate kwenda gutaha agigitaha guothe mwarimu mucio weri tondu ndari kindu ekwenda gutigirira ugakora thani yake ri ombirire kumbirira no irio icio ikoragwo cibangitwo guo nigetha mundu ekire kiria kiramukenia makiria handu ha wikire irio nyingi ugatigie thani na ituike matigio iteo itigare hau korwo nä gwäkäragärwo reherwo rä å tigie na å kiuge ndeheirwo må kimo må ingä kå rä å rä a ngwendaga njä kä rirwo må cere må ingä kå rä å rä a ngwendaga rä u nä we weä kä rä ra wacoka wathiä watige irio icio thani-inä rä kä lack of self discipline harä handå ndathire bå rå ri-inä å gwätwo UAE Dubai må kaba å rä a ndathire wandä kä two you eat as much as you want but don't leave anything on the plate yani we ndå ragirio kå rä a kä rä a gä othe å kwenda no nine ciothe ndå gatigio na kä thani-inä reke nguhe rugano iyo niyo discipline reke nguhe rugano rumwe hindi mwakurinu ni mathire kiungano toguo turathie totore andu mathiaga ciungano niguo mathie kiungano ri muthenya wa kuinuka ri magikira irio na ihenya tondu ni marenda kuinuka irio nyingi percentage nene ya irio icio tondu andu mekiraga na mukorokori magicoka makigua rori ni irahura honi hindi wa kurinu mathia na rori mathani na rogoco marugamite ku rori thiini magikigua rori ni irahura honi irio iria ciothe ri igathi gaikirirwo itangi-ini reke nguhe uhoro wamo makura mathie makinyite handu mutito-ini ri rori iria igithuka ikihora iki ikionania matawa ikihora iki makirana guku ni mutito-ini guku ni kuru guku ni ugwati magikiambiriria maundu maingi magikianjia guthioma magikianjia kuhoya ngari ino no nginya ethie na maundu mangi maingi munabii uria wari gatagati kao ri akiaririo ni Ngai akirwo gwatuika mucokere irio iria ciothe muteire itangi-ini irio iria ciothe mwatiga mwaita itangi-ini muraika ni arakara muno ni undu wa utangi ucio muonania ririkana riria Jesu ahonirie andu 5,000 mwarimu mucio arume atumia na ciana matari atare marikia gutigia cienyu iria matigangire Jesu ameria ungania cienyu icio ciothe gutikore kindu ndatire wimbo nyinite hau witagwo cienyu ati Jesu ameria monganie ciothe gutikore kindu tondu andu ni mendete guitanga na guthukangia nona riu ri hindi ya merirwo uguo ati macokere irio icio nikio Ngai arakara niyo ri makiurania hau makiuga uguo niguo Ngai oiga na mwetikira gucoka ri ngari ino ni kururuma na mucoke nginya kuu ne kumuinukie tari handu ithukite ngari ino ti thuku ni uremi wanyu atuma muraika mirugamie ni munabii wa ratha ni munabii wa ruta ndumiriri ta munabii uria woigite mangai mukahenio inyui mukanjetha munjage riu ri ngari igikigarurwo niguo igitikira kugaruruka othe makiingira iguru makiuga aca ni yagira ni tuthie na guku tuguthiaga yageria kurori na kuria meguthiaga ri ningi ikihora yarora na kuria gucoka na kuria mekumite ri igetikira magigicoka nginya kuria mari mathire makirwo mathambie irio icio mathambie ithambio ihiuhio ringi ikarangwo ringi marie Ngai ni arakara muno ni undu wa kuonania witangi reke ngwire meka uguo makura hau mathire mainukite gutire handu marugamire ni una nyonaga nginya mundu ukoragwo na uitangi muciiri yukona irio ni igandire ni arugire excess kaingĩ rĩngĩ hihi ona nĩ aciagaga ĩni tondu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ mathani-inĩ watigia irio na nĩwe ũkũrugĩte na nĩ ũkũmenyaga iria na kũrĩ mũndũ ũtarĩ rĩu rĩ twaria ũhoro discipline iyo nĩ ĩrabatarania twaria ũhoro nginya ũcio wa handling ya irio ona arĩa mawastaga irio mũciĩ ugakoraga mwana ekirirwo irio nyingi acoke arietaga kuota irio ici ingĩ ciothe ithie kiara-inĩ ciuma ciake na rĩko mwana ekirirwo toguo kugwetete wonire Dubai wikirwo tu irio tunini wanina akoina camothie wongerere tũngĩ wanina wongerere tũngĩ icio ingĩ ũgũtigia itigare thaburia-inĩ irio nĩ mũndũ ũngĩ iyo nĩyo self discipline nĩguo no mũndũ ũtarĩ self discipline tondu wa mũkoroko no arikana kĩrĩa twetaga na Gĩkũyũ tene kũmbia kobia ni kuona tote kuhuna ona tote kuhuna icio waheo uguo gagikora mundu to ni arona tate kuhuna ri ekwenda gwikira irio ciothe thani-inĩ o rimwe itigathire no mutugo moru muno ma Hedimo ya 10 muhari wa kenda Proverbs 10 verse 9 yugaga whoever walks in integrity walks securely mundu uria wothe uthiaga na mithiire mierekereru mundu ucio ri ona ni ari ugitiri ni iguaga ena ugitiri
nĩ arĩ ũbacĩrĩri nona yes mũndũ ũcio nĩ arĩ ũmenyereri wa maũndũ yes ũguo nĩguo integrity ihana ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kaũndũ kau goiki tu ga gũkorwo mũndũ na self discipline kamũteithagia gũtua matua marĩa magĩrĩire gateithagia mũndũ gũtua matua mega yes nona utaneka ũndũ wothe tondũ wĩna discipline ndũreka ũndũ ũcio na haste ureka ũndũ ũcio na wambĩte gwĩciria nĩgetha ũgeka ũndũ ũcio ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ũgagĩtua matua marĩa mega nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũyũ rĩ ti mũndũ wa gwĩka maũndũ egũcoka kũgĩa na merirwa o thutha-inĩ ũcio nĩguo nĩ mũndũ ũtuaga matua mega mũndũ ũcio wĩ self discipline yes you see nginya ona uhoro wa gutua matua macio mega mwarimu mucwe yes kuonanagia stability yaku ya kimeciria you see uhoro wa gukorwo wina mutugo mwega yes wonanagia nginya meciria maku ni marungiriru nona no riu matua mangi monanagia nginya andu moranagia mundu ucio gwiciragia ati agika uguo niguo ori nona hau hena gatithio yes mundu ura bikirio we gwikaga egwiciragia ati taru uthiete ugakora ngari handu iko overtake-agira handu very sharp corner iria twitaga dark corners yes black spot yes eko overtake-agira hau ati na ndarona ngari rima na kuria ugakora ngari tukuranite hau ta ndrume riu andu moragia riu mundu nigetha atue itua ria kugera haha ku overtake lori ino kona-ini ri egwiciragia ati na ndarona kuria arathi iona ta riu ndagika ino turaria tonga hari mundu urona mundu na kwina kivi na visibility ni poor ona ndagwatetie matawa kana hazard na speed ĩrĩa arathiĩ nayo angĩcemania na ngari ndangĩhota kũhinga ona ndangĩhota kweherera kana ona kũrĩa kwega nĩ ũrona mũndũ ara-overtake blind corner-inĩ na ndaretigĩra nĩ lack of self discipline nĩ mĩtugo ya na thĩinĩ nĩ lack of self discipline yes ũguo rĩ matua macio mũndũ atua ma ku-overtake hau hatagĩrĩire rĩ wakerira turaririe nawe haha topic turetaga when to say a quality no yani to kuga no aca tu ya mutugo ni no ina quality nona ni horo wa gutua matua mega na marumu tukirana kuri andu menjera meriraga mekire uguo niki tondu igire haria agirwo ni kuga aca ni horo wa gutua matua mega na makinyaniru ni self discipline akaremwo nĩ gũtua matua mega tondũ mĩtugo ya kuma na thĩinĩ nĩ watari akĩrĩ self discipline ĩtũmaga maũndũ mangĩ tũrege mwarimu mũcwe tondũ arenda angĩtuĩka na mĩtugo mĩega angĩona hena mũborithi wa traffic ũcio rĩ akĩrĩ mũndũ wa gũtuĩka discipline rĩrĩa under supervision tũtiaririe nawe haha tũkĩra na andũ makĩ-apply mawĩra mugaga atĩrĩrĩ I can work under minimal supervision yes niĩ ndĩ mũndũ wĩ mũtugo mwega mũno ona no hote kwĩyatha ndirabatara gwathwo nĩ mũndũ nĩguo hote ku yield nĩguo niĩ ndĩ wiki ũguo ndĩ mũndũ wĩna mĩtugo mĩega ĩngĩhota gũteithĩrĩria ku produce na itarĩ na supervisor yes reke andĩkwo wĩra atindaga akĩũrio wacererwo kũkinyire thaa cigana nĩ kwaga self discipline yes ũguo rĩ tũraria ũhoro wa gũtua matua mega na marumu tondũ gũtua matua mega na marumu kuonanagia mũndũ ũcio ena discipline tũtiagweta haha twerana atĩrĩrĩ it takes a motivating factor for you to start something it takes self-discipline to accomplish the same thing no na the driving force ĩrĩa ũgũteithia gũthiĩ nginya gwakinyanĩria nĩyo ĩtagwo self-discipline ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ self-discipline mwarimu mũcio hĩndĩ ciothe rĩ ĩrindaga to success yes ĩrindaga to success na kĩrĩa gĩatũma tuge ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ self-discipline ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo consistency yes. Consistency mwarimu mucio ni gucokera kaundu kau na gugeka utekuhuthiriria tondu ni urenda kaundu kau nginya kari kinyanira yes iyo niyo consistency kaundu kau wathie uguo gicokagira na ni ureira na thiini ati ni kegari karehaga nginya kindu gitagwo perseverance yes ni ukota gukiririria na heho eno ikuo uge no uguthie wira na kwina heho nduguthondeka tondu kwina heho nduguthie wira tondu heho eno ngigithie meri iri tukaria meri iri yathira ha no njende na ni unyite niguo ngwika wanjira hari mutengeri ogwitwo Eliud Kipchoge yes anabuja record nyingi muno cia marathon yes na agitua kuheana rugano rwake haria matureinagira ri kana haria nginya makomaga ri ti nyumba nene ni handu kana reke njuge ti manyumba maya mahinya na matire nginya mundu wa kumarugira
magika mazoezi magika training magika training. I get you. Ni handu magathi magakorwo ati oneo discipline ya thini ogoro marokira tha 10 ni 10 mokire 10 mathio ngoro mariria tha 4 nio marithie maruge na no mutengeri umwe kuruga ogoro marahuruka tha cigana na ogo ni mazoezi maya right ogo ni maya heavy. Yes, ndaigwiria gitariria ngiona ugikorwo ina nithamu uguo roiga ndungikorwo wi successful ndungikorwo gitobora. Yes, noguo consistency no ri wona yoka ni undu wa nithamu iyo yes, ugakorwo maundu maku ni urarumaniririo muthenya ri gucokera na guthondeka karutini kau na ti ati ni githuri wekirirwo ni tondu ni uramenya we niguo wagirirwo ni gwika ri ni ugutobora. Na riu ningi makiria ni kumenya riri ati umithio wa undu uyu niwe mwene uriguna moimirira mundu uyu ureka ri you are the sole beneficiary. Andu aria angi turiria maciaro we urikitie ithe tuonire Kipchoge agitengera against we mwene. Yes, iyo niyo itagwo self discipline mwalimu mucwe handu ha compete na mundu ucio ngiri compete with your yester self ri ni kirio rarira ukigeria guthondeka kirio gatuika rucio gitu ukorwo wi mwega your yester self and your today self kwina rucio rwa self yaku ru ni ruagirwo ni gucompete muno na ru ni ru rageria guthondeka consistency ne kurehwo ni digital no gwire hari mukawa mwe wi Murang'a ndikugweta ritwa tondu ndukirihite. Yes, ndanjiririe kuria guo ndio college na uria irio ciaca magahindi yo ri matire macenjia ona ingithii umuthi noguo na ndi ndathi hongetia cumbi kuguo consistency yo niwe tumite mukawa ucio uture uikaire oroguo na kuringi yahingirwo very good negithira ni undu wa ukorwo ndiri na consistency rerarehwo ni self discipline. Very good. Yes, andu aria othe makiri na mikawa ri ni makeigwo gwa Jimmy wa Ramiguera na Smoother Dorcas wa Smoother Zahari Family Grill hawa inaina ate consistency nikyo kindu kiria gituragia mukawa ati ogoro uria mwaruga cai muthenya wa mbere customer ciakena mutikaguitha guithi no riu ri ni makiretagwo down ni andu a mandikitwo tondu matire na consistency na no consistency ndirauma hari mwandikwo ni hari mwene tondu mwene he mukawa wari hari a River Road wetagwo Gateway wari wa muthuri munata itu twetaga chairman aguruke ohoro wa mauji twamwitaga chairman wa Gateway. Yes, chairman wa Gateway ri ndauga ahuruki ohoro tondu ni ahuruki na tukimuthika hari akibingoti twena Bishop JJ. Yes, muthuri ucio we mwene mwalimu mucwe niwe waikaraga hari ha kuruta irio riko hari akaunta-ini no igua. Yes, andu ingi aitu tutengeragira hari ha besha chairman ni oi besha ri no iguka. Yes, no hari hairio ikiuma riko nigetha ici cikario ni customer ri hau ni ho aregagira discipline. Ndakwira aregagira hau niki akarora ngimeno ina giko agacokia ngimeo ni rehwo ngimatheru tunyeni tutu ni twanyiha mundu ni ekirwo nyeni cia kuigana tunyama tutu ni twiri mundu ni ongererwo nyama nona customer as yani guko hau ri atmekaga sure ati koro irio icio guo ciarehwo ri niguo we mwene angienda kureherwo ko ni we okuguraga nona that consistency agaikara hau ona riria atari we mwene uraneana aikaraga hau na ni acicokithagia agetana takadetagwo doctor we doctor narua irio icio cokia irio icio nimekumenya niki mathukia nona riu nawe handu hau ndungiathire uri irio wage kuigania kana ucomplain tondu supervisor inspector mwene mukawa niwe wi hau niwe urauga ici ni icoke nona no andu ingi maregagira haria hambia itikaio no bia nigetha ituike ni iguthie haria ha gutarirwo ri irauma ni undu woria haha iroima ona takiri we wiki ona hakiri muthuri ungi ndiuka na uigua andu makiuga nguku ya kibera kibera ucio we mwenyewe ri yes niwe watinangagia gitunguru ikiria kirikiro nena menya nguru aruga nguku 40 na cia yura ifufa thufu ukuigana atia thukuma ikuigana atia gitunguru gikuigana atia na gigiwikirwo ri itagikeriku na ndari hindi ona ungiathire ho kibera ari kuo ni ahurukire hindi no ya covid nduri hindi ungiacabirwo irio itari ira yani ataugite ya nene cia hia piu ria kwendaga
ona ungetinda hau ni ginya yani ugakora na haria arutagira wira ri ni na thiini ni haria kutuzi na thiini na urona ngari cia tonyo gu igatonya nginya na hau thiini tondu tugaga Nairobi ndiri na thutha ri ni mandiri na thutha ungikorwo ni ureka uria kwagiriire. Very good. Yes. Riu ri kindu kiu gigitagwo consistency ni kia bata muno niguo na kirehagwo ni self discipline. Yes. Undu uria ungi ni atiriri mundu uyu wi self discipline mwarimu mucwe niwe tu mundu uria uhotaga kugia na strong relationships. Good. Riu tugicokereria ni tuguka hau ati mundu ucio wi self discipline ni akoragwo nginya na arata ingi na ni aigaga ndugu hau niho tugukorwo tugicokereria kana tugicokereria hau niho tugukorwo tukimurika githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Kini ni kindu gituteithagia muno thiini wa kanua na andu aingi ni makoragwo hitaringi mateguthingatira kini uria kwagiriire. O ni kuga atia ni ugukora mundu ni akinya magego na ungihita ringi ndanakinya kini giake uria kwagiriire no ririkane ati irio ni ciehithaga rungu rwa kini ona kana iguru ria kiromo haria cinyitanire na kini. Ugakigwa mundu niguo ni athambirie magego maita meri ona matatu na kana matano no kai munungo uria ona kana halitosis kana muruki wa kuma kuri uguo magego-ini make nduratigithiria ti mundu ngetikiria rie hakuhi nawe. Gitumi niki tondu kini gitinathera. Ririkana ugikinya magego maku kana kumathambia na dawa iria urathambia nayo ni wega guthingatira ati nginya rurimi ona nginyagia kini giki turaria uhoro wakio orona kio ni giathera uria kwagiriire. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol irigiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Tagwo rende waja Queen from Murima ndiragwita mweri 12 Julai ino wakorwo gwi Sunday Thika Group Shania uke tukuinire kuma tha ya 7 cia muthenya nginya che nawe wona kamugunda haha uge gaka niko ngwenda utiga abuka kamugunda gaka uka na uke tene karibu sana no kamuthia niko kaharurukagia mwatu uka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Riu ari thaa 2:38 no riria igukinya wega thaa 3 niguo Fidelis Wang'ang'a agukorwo agiuka na mamwe ma maria arehariria gukorwo agitumenyithia ni ati IEBC kumurikwo riri githurano kinini gia Karau giatigaria thiko 5 na borithi kurio mamenyerere ugitiri wa kuigana micemanio-ini ya muingi gutari na muthutukanio. Nayo mbeũ njithi nĩ thingatĩtwo ikorwo ĩgĩthema kũhenio na mahaki maya na mangĩ maingĩ eterera tu nĩ thutha wa ndagĩka 22 na no gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Wandaro kũrĩ andũ aigana ũna marakorwo magĩikia mĩario yao. Umwe etagwo ndagĩtarĩ Kamau akauga consistency born out of self-discipline is the key. I support Wandaro 100%. Shone Kamau Aranet. Ni Kamau Aranet. Na ndio kana ndio Kamau kwao ni Karau. Ni Karau no ko ni umwe wale marateng'ora thaburia na ngiri. Ndaiguire atiriri Karau ri andu matiraiganana ni kuri mundu wa 10 haya wa 5 kuringana na influence yaku thiini wa muingi na kuri ungi nginya ni araregerwo mata yani aracerera matano. Riu guku ni gukiringana gucia Kamau kindu kiria kiragituma anyihie mĩario ri ngwiciria ena 10 ni narari aiki hau
Yes, hari mwarimu ũngĩ nake ũgwĩtwo Jangi akoragwo arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ mũthuri wa bata mũno mũno. Jangi nĩ ũrĩa warĩ Jiris. Nĩwe warĩ principal head ĩmwe wa Jiris School. Yes. Na nĩ aranjĩra atĩ nĩ arakenio mũno nĩ tabarĩra ĩno na njĩra njega. Jangi ndĩmũĩ. Nĩ mũndũ ũkũmenya. Nĩ twacemanirie nake igongona rĩa rĩrĩ. Yes. Rĩa moderator Jeremiah Gumo. Yeah, emeritus. Moderator wa ACC&S. Na mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Wanja, ũyũ nĩ mũini. Mbũrũ wa Wanja nĩ mũimbi. Na nĩ ngũmũthaka. Wa harĩa Gatumbo. Yes. In fact nĩ ngũthaka rwĩmbo rũmwe rwake rwĩtagwo Gaceri nĩ kega, wona warĩkia kwehera nake kanjĩra nĩ mũkenu mũno. Harĩ mwarimũ wĩtagwo Mr. Ndung'u akoragwo kũrĩa Kĩambere Girls, akanjĩra we ndangiuma mũciĩ arĩ mwarimũ atathomithĩtio nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Wandaro. Na tũthomithagia nawe mwarimũ mũcio. Yes. Kĩrathi gĩkĩ nĩ gitu nawe. Okay. Nĩ kĩa arimũ erĩ. Nĩ hega hau. Rĩu rĩ na nĩ wageithio nĩ njamba ĩtagwo Pastor James Lokithio. Yes. Motokai. Ũcio nĩ mũturũkana wa kuma kũrĩa Kanyagia Nyamwena wa Nyahururu. No ahunjagia kanitha wa Independent na Gĩkũyũ. Yes. Ainaga Gĩkũyũ, athomaga aragia nginya thimo cia Gĩkũyũ. Arandirikania mũthenya wa Monday ĩno ĩrathirire rĩ. Nĩ twarĩ gũcera handũ harĩ Othaya Nyĩrĩ, handũ hetagwo Kamoko. Kwĩ mũtungatĩri wĩ kũu wa kanitha wa Independent retired wĩtagwo mũtungatĩri Ndung'u, na nĩ twarĩ gwake nĩ ũndũ wa mũtu wa mwanake wake wĩtagwo Paul K. Na twathiĩte na gĩkundi gĩtagwo Vessels gĩtongoragio nĩ Dorcas wa Smoothers, Jimmy Wala Miguera, na nderirwo ngũithie nĩ andũ a kũu Kamoko atĩ nĩ matũthikagĩrĩria mũno. Harĩ Othaya. Okay. Andũ hetagwo Kamoko. Hau nĩho itoĩ tondũ Kamoko njũĩ nĩ mũini. He itũra rĩtagwo ũguo. Na kũu twarĩ rĩ nĩkuo kwa Mambo. Nĩ mũini ũyũ wĩtagwo Mambo. Yes. Nĩ brother ya Mambo watũtwarĩte wĩtagwo Paul K. Onake mũini. Na twakũrire baba wao na mami wao nĩ aini. Ũguo marutire mbeũ ya ũini hau. Okay. Cibũ wĩtagwo Thomas Njũru rĩ ekũrĩa kwanyu Kangĩmarĩ. Yes. Na nĩ cibũ mũkũrinũ. Aranjĩra atĩ ona cibũ ndarĩ wĩra angĩhota kũruta angĩaga high level of self discipline. Kibia ũrĩa wĩtaga Kĩbĩa, Hezekiah Kibia nĩ akũgeithia. By the way ndwĩrĩgĩte gwĩka atĩ gũkorwo ũkĩmũgeithia. Nĩkĩo ndathoma ndũmĩrĩri yake tondũ nĩ akũgeithia na arauga nĩ akenetio mũno nĩ tabarĩra. Ũcio etagwo Hezekiah, na nĩ harĩ Hezekiah Kibia na Zakayo Kibia. Eni muthuri ucio gwitwo Samuel Kibia ri ari na njamba cie hau we mutumia etagwo Milika wa JP ni akugeithia ni mukenu ni tabarira. Yes. He mutumia witagwo Sarah Steve. Sarah Steve ri ni sister ya mutungatiri witagwo Timothy Kamau. Riu umuthi ndoima haha ri ndathi kuria mucere haria Githunguri. Kwĩ Girevi ũmũthĩ. Kwĩna Girevi ĩkuo tondũ wa kibishop wa kanitha witũ wa Holy Ghost Church of East Africa tagwo Stefano Ngigĩrĩ ndakĩrĩgĩte kũgĩa mũndũ, mutumia wake nĩ apacire rĩu arakĩhikania arahikia madamu ĩno ĩtagwo Sara. Rĩu Sara arandirikanio mũthĩ nĩguo kwĩna mũcere kũu mũciĩ kwa Bishop harĩa Goci. Nĩ mwena wa Gĩthũngũri. Goci nĩ ndĩhoĩ mũno. Rĩu hau Goci hau thĩinĩ rĩ. Yes. Nĩho tũrathiĩ kũrĩa mũcere ũmũthĩ wa Archbishop Stefano Ngigĩ. No mũthenya ũretwo Archbishop's Day. Na noguo tũrathiĩ tũkĩrĩaga mũcere tondũ ndũwe nĩwe wagĩire mũtumia. Mũcere nĩguo na ithuĩ witũ. Rĩu mũcere witũ ithuĩ tũtiarĩire. Rĩu mũcere witũ nĩ wa ũmũthĩ. Ona harĩ mũthuri wa hau Goci mũrata wakwa mũno na mwendi tabarĩra ĩno mũno etagwo Njũkĩ wa Ruthu. Njũkĩ wa Ruthu nĩ ngũmũria nĩkĩ atananjĩtĩra Girevi kana onake rĩngĩ timwĩte no nĩ ngũkĩmũria nĩ kũthĩirie akũrinũ nĩo megũkorwo marĩ aingĩ kũu megũkorwo marĩ aingĩ ona he njamba ĩngĩ stiria itũra wĩtagwo Stefano Njũgũna. Yes. Stefano Njũgũna nĩ wa itũra rĩu ũcio nĩ mwendia wa waru njorua agũraga na marori maingĩ mũno nĩguo no ageithio nĩ Miriam wa Nyamakĩma. Miriam wa Nyamakĩma aranjĩra ngwĩre atĩ self discipline is everything nĩwe teithĩtie andũ a biacara gũkinya hau maga succeed. Yes. Aya he mũthuri mũrata wakwa mũno ngwĩre wĩtagwo Kuria wa JK Stationers. Amaka mũno kũigua nĩ niĩ ngwĩtĩtie rwĩmbo rũrĩa rwa nĩ ithambio. Madamu etagwo Roithi wa Mathenge nĩ akũgeithia mũno. Roithi wa Mathenge nĩ akũgeithia mũno arĩ o harĩa mwena wa Mwĩhoko. Yes. Gĩtagwo Mwĩhoko anga gwĩtagwo Mwĩhoko kwao nĩ akũgeithia mũno. Otherwise tabarĩra message ikĩrĩ nyingĩ nginya Kim video nĩ ngũmuonete
niguonete mutungatiri mwenzangu wi kuria mwena wa Mombatha kuria mwena wa Malindi witagwo Pastor Paul Ngahu aranjira maratuigua muno ku mwena wa Malindi. Yes, no ageithio ni Sarah Jenga kana Sarah of Kameme anake ni arathie kuria mucere ucio na andu makire ingi na ndiramenyithia atiriri ni njamba itagwo Amos Mugai wa Karanja. Uyu ni retiring elder kuria kanitha wa PCA mwena wa Rurie. Rurie ni kuria Karau oyo turari horo wayo. Yes, ni akaritaya mweri 2 mweri wa 8 kanitha-ini wa PCA Rurie na Ngai ateithia ni ngathie ku na aranjira ati bad habit where people leave utensils everywhere after being served with the food, lack of self discipline. ona mundu ungienda kumenya ndari self discipline ri ni mundu ambaga kuoya mai iruga-ini. Yes, anyua gacoka akoya soda ningi akanyua nuthu soda no ka plastic ka mai ri ni take away ni ndamuona akonoria nigetha akuwe tondu ni agukinyotokete na mandu matikugurirwo cia kunywa na gukua niguo ndirero ngwire atiri ni Reverend Dr. Leonard Mbito uyu ni mutungatiri wa ACK. Yes, etagwo Venerable Dr. Leonard Mbito. Yes, kuria Kikuyu. Discipline is the catalyst of the total human performance. Yes, igua self discipline is the catalyst of the total human performance. Ona by the way ndumiriri yo ni hari mundu kundumeire. Very good. Na ona mundu gwitwo Maina wa Usafi Butchery haria mwena wa Zimamani arauga ndumiriri yo muthi niyo kinya wendia-ini wa nyama wendaga discipline ni mitugo miega yani na ya kwiyatha ti ya kwirwo. Yes, ona Shadrack Kabuto ni akugeithia muno ni akenetio ni tabarira so nake na Reverend mwenzangu. Yes, he madam witagwo Mrs. Mrs. Maritha Muthoni wa Elijah. Yes, arauga ni akenetio muno tabarira nginya kigoci wa Waimeri na arari guku muthenya wa Iran Diamond mena Dr. Nyamo makerio horo wa unduire. Dr. Nyamo ni ndimuwi wega ni muthuri muthomu na ndirike ngwire andu ayo mangenirie manjirire atiriri ati ona unduire-ini wa Mugikuyu teneri ti athuri othe manyuaga njohi. Uguo muthuri utanyuaga njohi mwarimu mucio ni arendo arathimaneri ati ni arathimanaga na iria ona mai ni angiakundire arathimane namo. Yes, uguo andu aria umuthi mathondekaga ati no nginya igongona riothe rigie njohi ri ni mahitagiria andu muno tondu ona tene ati kuri andu matangiakundire njohi ona kuri igongona uthia okero ni unyuaga aca ukamikira kanua ugatua riu tigiro ya gwikira kanua tue tondu gikira kanua tue ri ndungimenya wahota gukumeria matata meri. Yes, ati no umrathimane na iria ukunde iria urathimane nario ona kana mai. Yes, ati mara no urathimane namo neto icio ndaheirwo ni kigoci wa Waimeri ndekira ugikoma tharau ni ekira uira ri ari haria gatura ni ekira uira masarau. Yes, ani jaba ya bata muno riu tucoke haria tuma mundu uria ni ahotaga guturia ndugu relationship. Yes, ni mundu ukoragwo na relationship njega tondu mundu wina self discipline ni uyu uria atangika mundu uria ungi athagwo ni watho uria waheanwo ni Jesu twitaga the golden rule. Yugaga wikage mundu uria ungi uria nawe ungienda gwikwo ni Mathayo 7:12 Matthew 7:12 ikaga mundu uria ungi uria nawe ungienda gwikwo. nona riu ni undu ucio ri mundu uyu urageria gwiciria ati itaneka uguo ri hihi niguo ningienda gwikwo nona already ni mundu urahota gutua matua mega mundu uyu agakihota kugia na very strong relationships akahota go control temper ciake akahota guthura ciugo ciake na njira ya ugi akahota kurekera mundu ucio ngiriria amuhitiria na akonania wendo no kiraniriria na mundu wina self discipline ni mundu reliable no akiona mundu ucio ni ekuhota hari ndugu ari reliable very good ni mundu gukurikanira atiri rucio ri yes reke tugacamania thaa 5 yes na tondu ni mundu reliable ri ndagukorwo akimenya rucio ndagoka na murikanire ni thaa 5 akuheage matuhuhu koguo mundu ucio no ahote kuiga ndugu imagine Diukana ndio mwarikane na mundu ni mugathia coka gya kwiria nga ng'ombe ni ciarire nga ndu twacererwo na ngui ni unikire kuguru anga ndaguka na hindio ni murabanganite ona rindiri agutiragia wewe mukinyu haria muguthiaga we ni urihite thogora wa guthie mucemanio uria muguthiaga na ugakinya ho ona ukanyua cai wetereire ithaa rikinye nigetha oke tondu ringi gukinyite kuo tatu andu ria me discipline
mundu ucio akicoka guka mucerere mwarimu mucio gukuhurira thimu mucerere akwiragia anga kuhota guka ni kwahingisha nari nona hathara ria agutwara nikigatuma rucio rungi mundu ucio umwihoke nikio wari uhoro wa reliability yes ugo self discipline na tukiambiririo ka waririkana ri twanjiririe na kuga ati self discipline ri imwe ya elements ciayo ni observance ya time nona kuiga mathaa wega ni kuona ni imwe ya elements cia self discipline yes mundu hotaga kuiga mathaa wega nona tarimo ingi ni moikaine na kuiga mathaa yes ona korwo ingi ni undu wa conditioning ya ngengere tondu ngengere ya hurwo na kana uma na tabarira njaga ati akirathi kiuri no nginya weherere uri ungi uroka no thie kuria kungi wi mweterere yes no riu ri ona kuria uguo ri ugagikora mwarimu ri ni akoragwo oi muno horo-ini ucio wa kuiga mathaa undu ri ungi mwarimu mucio na wa bata muno ni atiriri andu acio makoragwo na self discipline ni makoragwo na improved mental health improved mental ona no tuge physical and mental health kuiga mathaa gwiki turari horo wa self discipline yo ikiri igatuma mundu akorwo na ugima mwega wa meciria na wa kimwiri imagine tondu mundu uyu ri ndari handu ari hahuka ati ni ndahenanirie ona makiria ri self discipline encourages healthy habits nona ni undu ucio ri mundu wina healthy habits ri ni kuga toria tukwaritio horo wa mirire ndekuriania ovyo ovyo mwiri wake ndekureka unyitane ati ndangikaka exercise ka ndagika 10 na maugaga tu ati ni wike exercise itha igima ati ungikaga ndagika 10 go stretch muscles 10 minutes o muthenya ati ni njigani nona but it calls for self discipline for you to do that ugakigia na good physical health ona mental health irokira hau hariri ati ni ukota ku manage stress ciaku tondu akorwo ni mundu mugucemanagia ri na ni ukumwirite mucemania thaa cigano na ni ucereirwo ri nduratengeria ngari na gukuta muguruki yes utengerete ihenya nginya gwatitie matawa tari ambulance uratwara iyo ni stress already we nayo yes ngari ngeitu ituka mwarimu mucio tukorania iyo ekarugamio niki na ringi ona ni hoyaga ngauga Ngai uteithie mundu ucio akinye kuria thia tegerete ngero tondu no age kuigera ngero we mwene no agerithie andu angi ngero ni undu wa speed iyo athiete nona na nderirwo atiriri ni Reverend Dr. Jesse Kamau a past moderator wa PCA wa General Assembly niguo ati ungienda guthie handu mwarimu mucio eri na ni uraire we ni uguthie ri yes yungikura ithaa rimwe mbere yes ukinyage hau wetagirire mwarimu mucio gukira gutengeraga nigetha uhiti deadline na ithe tutiaririe nawe haha tukirwo ni Dr. Paul Kefisho ati Kenyans ni mari record ya gutigwo ni ndege atiri undu ungi ni undu wa kuremwo ni kuiga mathaa riu hindi yo ri hindi yo rahota kuiga mathaa wega ri nona nginya ndukuko wina stress ndungikorwo na ugithinika meciria hindi yo tari na stress utakiri na mental issues nona ugo nginya gima wake meciria ni wonekaga he mundu wina self discipline na mundu tondu ni amenyagira nginya ciugo cia kanua gake ri ndagetigira kuigwa mwarimu mucio ni aramucaria yes niki tondu ndaramenya ni ati angikorwo aroigire uramurakaria tondu ni mundu umenyagirira ciugo cia kanua gake yes undu uri ongiri ni ati mundu uyu wi self discipline ni aka kindu gitagwo increasing financial stability ni mundu wi nginya financial discipline ti andu aria ati angiumagara uguo na ngiri 10 gucoka no Ngai akorirwo egiti-ini giake kionene yes we mwene angihokerwo ona ngiumagara na mbia cigana itingicoka na wamuria ni ati ekite ndari discipline ya mbia yes agunagwo ni gukorwo atari nacio niwe nginya mucombana twanaigua ndeto iyo ni undu wa self discipline ni ugukora ni anyuaga njohi yes na ndariaga kunyua muthenya ona umwe yes na ndari ahitiria mundu ni undu wa njohi na ndari ario yes ongorwo ringi anyua cuba igiri ni igiri no mundu tari discipline no ni anyue nginya ariremwo arikuo mungikimenya na kine uma nacio akimenya wone munyui anyua nginya erigwo nake matharau maingi muno ha inivogdireke tuge mundu wi self discipline ni mundu uterigitwo ni mundu utangirigwo very good ni mundu ikaraga eiguite meciria-ini ni undu ucio ri no igwa mundu uyu nginya ni mundu urahota kuhuthira mbia ciake wega to ni mundu wina self discipline so it calls for self discipline even to spend money yes even to save money calls for self discipline
tondu kwi mundu ungi uguraga nginya indo unnecessary tondu ena mbeca akagura nginya indo atekubatara nona ni kwaga self discipline nyamu iria twetaga impulse buying kugura ni indo tu tondu ena mbia muhuko githe gutiri mundu urihagwo mushara mweri imwe mwarimu mucwe igikinya mweri 3 ni gukomba arakomba tigiti wa guthie wira riu ina njira nguhi kuri mundu tararanagia na mbia ni matingirara rumu imwe we either ni akorwo niwe wiho kana ni mbia cieho no tieri kimwe no nginya giko gitariho tutigutenderia muno twero ni njuru muno ndu uri ungi mwarimu mucweri yes ni ate self discipline iteithagia mundu kurira magerio Jesu atwarwo ni shaitani weru-ini thutha wa thiku 40 ehingite ya atwarwo ni roho mutheru akagerio ni mucukani agikara thiku 40 thutha wa kuhuta muno akirwo garura mahiga maya matuike migati urie tondu ukiri muhutu kimwira ni kwandiketwo mugati ongituria mundu muoyo akirwo ni kwandike wiguithie thi tondu ni handike ni agatuma araika ake makwandiririe na moko mao ndukaguthwo kuguru ni ihiga kiuga ndukanagerie mwathani ngai waku nduriria ndu uhoya ni ngukwe mothe maki maya mothe mathi kwandikitwo turageria o mwathani ngai waku ndu owe wiki tu ndukanahoye ngai iki magerio ni mokaga kuri andu othe mwarimu mucwe no magerio ni matoragio ni andu aria me self discipline magerio temptations matoragio ni andu aria me self discipline no ni mokaga hindi o yothe hinya wa kuga aca kwi magerio ri ucio wa kuregana na magerio kuga aca ri ona tariu turaririo horo wa na keitu horo wa kunywa drugs na ki hinya wa kuga aca kwi drugs na njohi icio na ki na mawaganu macio mothe umanaga na self discipline ona rumerigi mundu ngiona mundu itete guoya na njira njega na riu ninge bali we mucengerikia ri njuge ati self discipline brings inner peace and confidence thayo wana thiini na umiriru yes ukarehwo ni undu wa mundu ukorwo ena self discipline na kuiganira yes na gwikaga maundu wina umiriru gutuika dependable na trustworthy maundu macio mothe mwarimu mucwe ni marehagwo ni mundu wina self discipline ona mundu gutua matua mega na marumu eni nigetha utue matua maria magiriire biuri no nginya ungikorwo wina self discipline very good no ageithio ni mutumia na aneja bada ta yakwa muno itago Elisha Koigi tumitaga Seira ni muhuri bica njorua na ni andu ingi muno makiri guku mitambo-ini ringi utaguthoma ndumiriri ici ciao ciothe no ari othe matuma ndumiriri ngai amarathime ni ndona nginya mutungatiri ugutumite ndumiriri njega muno mutungatiri ucio etagwo atena niguonete ndumiriri yake eni wa kuria laneti wa kanitha wa ED na akadirikania marari na mathiko kuma muthuri ugwitwo Elija haria Gesha muthenya wa Tuesday na ni marakimuhurukirio ho ari othe mwatuma ndumiriri ona ndarora hau thimu-ini yaku kindu kiria ndirona tondu ni thimu ici njarie na mandiko maiyuri ni tandu miriri cia M-Pesa ithatu ndona inyitanite ino ndingiaga guthoma mwarimu mucio na mathaa mathirite good one we teach about personal discipline, institutional discipline and social discipline. They must go together. Ushetago Reverend Dr. Robert Waihenya, Secretary General wa kanitha wa PCA. No igwa discipline icio ria ciaingiha na riu tukirikia ri mwarimu Jagon arikagira kandarari ni atiri hauga lesson exceeding expectation ni atuhitukia ona tike exceeding expectation riu mundu kire wa mathomo ma kiriu ni amenya uria twerwo no ageithio ni pastor itagwo Johana Kinyanjui, chairman wa Golden Couples jamba itagwo Habakuku iregeire guku na ari othe mwatuma ndumiriri mwathani amurathime na nitwacokia ngatho muno. Namba yakwa no ire ya 0112 956 156 0112 mwarimu ucio ndirakuria mweri 25 ndina kesha nene muno kuria kanitha-ini wa ndirathire wa Kabete haria King'ero na tukahunjia na Dr. Paul Kefisho nithu tugakorwo tukiariria andu kuu. No imagine gwakorwo kwahana ni njui ni gwakorwo gwi kwega. Riu ndauma haha ndiagithie mucere ucio ndakwira twagithie kuria kwa Archbishop Stefano Ngigi we bothie thaa 3 na rucio ngagithomo haria kanitha-ini itu wa Kabete. Asante sana nikuo ngahunjia rucio. Asante thengio muno. Inoro
Inoro Oroshine. IEBC kumurikwo riri githurano kinini gia gicigo gia Karau giatigaria o thikũ ithano. Borithi kũrio maheanage ũgitĩri wa kũigana mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ hatarĩ na mũthutũkanio na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo metheme kũhenio na mahaki. Thirikari yatura yugaga kwĩ gunzi ri tutire twaigua ona mundu umwe munyite agakeheana na nguni we kauga atiriri turihitwo ni ng'ania mentality turenda gwikirwo taikari ya Kalau ya ati we are setting the pace for the country no ni ngwira ikari ya Kalau twirorere na twihorere mwana uyu agerete ngero ya kuriwa na magego guku nyondo akariwa guku moko akagwarwa guku thio na ni kuonania mwana ucio aturite atecetwo guo ni gukiririria tukite guku niguo tweke uthuthuria wa kugeria kurora niko guku Kirinyaga county andu mena thina wa kurumwo ni nyoka. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ mũrĩkĩtwo kumana na meharĩrĩria mayo ma ũramati wa gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo gĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩrĩa rĩu gĩatigaria thikũ ithano. Anyiti itemi maugĩte kũngĩkinya kamĩtĩ ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa kũrĩmĩra wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ nĩ nginyagia ĩtabanie gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. Maya magĩũka rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrutĩte mũkana wa gũteanĩria gĩthurano kĩu kumana na ngahĩha. Ndeto iria amwe ya ateti maugĩte cia gũkorwo nĩ njama ya gũgatĩrio na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Sam Njuguna agitwambĩrĩria na riboti ĩno. Gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau Nyandarua mũthĩ wa kana kiumia tũraingĩra nĩkĩo gĩgũkorwo kĩgeri kĩrĩa IEBC ĩkũgerekwo nakĩo kuona wĩharĩria wa kamĩtĩ ĩyo gũgathagania ithurano cia mwaka ũkĩte. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia wagarari wa mawatho ma ithurano na iria ikoretwo ikĩonekana kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ IEBC ĩkĩonekana gũcihingĩra maitho kana kuogomia mũhiũrĩrie wayo wa mũcarica kũrĩ arĩa maragarara mawatho macio. Having considered the overwhelming evidence on record, this committee finds that the respondent, the Honorable Njiko Moya, is in gross breach of paragraph 6A of the Electoral Code of Conduct. Choose the path of incitement, the law will remove you from the ballot long before the voters do. Philomena Mwiru nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene agĩthingata kamĩtĩ ĩno gũtigĩrĩra mũtaratara wa ithurano mwaka ũkĩte nĩ ũgathingatithia watho. The integrity of an electoral justice system lies in whether disputes are resolved fairly, promptly, and credibly throughout the electoral cycle. Nĩ ndetwo ĩcũngĩrĩirie anyiti itemi angĩ gũkinyĩrĩria bata wa kamĩtĩ ĩno gwĩthitura na kuonithia mũingĩ nĩ ĩkahota gwĩkithia ithurano nene irĩ na ũma na waragania. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. And we will ask the people of Kenya to demand that they must leave office. This is a very simple by-election. What is this? That you cannot organize good security around one constituency. That you cannot deal with the rogue ministers and PSs in one constituency. How can you come and tell us that you can manage a general election if already you are developing code feet? But they are not developing code feet. They have been told to postpone Kalau. Nĩ ndeto ĩrĩa nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Ni vizuri wajue ya kwamba hii ambayo wanafanya ni mock exam. Na hii mock exam, the real exam is next year. Kazi yao pia ni kuonyesha Wakenya wote
that the electoral process must always be peaceful but also within the confines of what is acceptable. Ona Akenya ituri-inĩ itiganĩte makiuga kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kuonithia mũingĩ ũrĩa gatabania ithurano nene cia mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Kamĩtĩ ĩno mwena-inĩ wayo ĩkoretwo ĩkinyĩrĩirie nĩ ĩrathingatithia mawatho mothe ma ũramati wa ithurano na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩtĩkĩra kũmogomia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ihinda-inĩ rĩu Akenya maroria rũhonge rwa mbũtũ ya borithi na rũrĩa rũtongoragio nĩ Douglas Kanja kũgacĩrithia ũgitĩri mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ rĩrĩ kambĩini cia ithurano cinyitithĩtio thing'a. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ maobitha a borithi monekete kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩtheraria mĩcemanio ĩmwe ya ateti kũrĩa ona monekanĩte makĩgitĩra nyanake icio iria imwe ikoragwo ikuĩte matharaita ta mĩũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo Kanja ũrĩtio kuonania wũigĩrĩrĩki rũhonge-inĩ rũu na gũtigĩrĩra Akenya hamwe na atongoria othe nĩ agitĩre. Joel Kĩmani wa Njũgũna nake akĩhinya ici. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ateti a mĩahũ yothe magĩtabania mĩcemanio ya kuha mũingĩ nĩguo gũkamathura gĩthurano-inĩ kĩnene. Maya magĩthiaga na mbere maitho mothe makĩerekerio kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri rũrĩa rũtongoragio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja kuona kana nĩ rũgathingatithia ũgitĩri na thayũ mĩcemanio-inĩ ya kambĩini cia ateti a mĩahũ yothe. Respect all lawful instructions issued by police officers during operations or public gatherings. All police officers must uphold the highest standards of professionalism, discipline and human rights. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩũria maabitha a borithi kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki mũnene matekwenderera kana gũthutũkania mwahũ o wothe. I want to ask our police officers to follow 4 documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75 and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie kuandikia karatasi. No hihi Akenya marĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa ũgitĩri kũgitĩra Akenya na ateti mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte. Aya nĩ amwe a aikari a Moro. Tũrona ta gũtarĩ thayũ, ta gũtakagĩa na thayũ. Tondũ arĩa mehoketwo kũiga thayũ marĩ o thirikari na thigari, nĩ tũrona nĩo mararangĩra goons na mĩkora ĩrĩa yothe ĩrakorwo ĩgĩka maũru marĩa. Nĩ tuonete makanitha gũgĩthiĩ kũhũrwo thigari. Tuonaga goons matukanĩte na borithi, mena mĩũthĩ matukanĩte na borithi. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, goons icio thirikari yatũra yugaga kwĩ goons rĩ, tũtirĩ twaigua ona mũndũ ũmwe mũnyite agakĩheana na nguni ĩyo kauga atĩrĩrĩ tũrĩhĩtwo nĩ ng'ania. Matarĩirie kũrũmĩrĩra ciĩko cia mĩcemanio ya ateti amwe gũtharario, maabitha a borithi meroreire nĩ kũmaimĩte mwĩhoko wa gũkagacĩrithio kwa ũgitĩri mũiganu wona kambĩini nene cia mwaka ũkĩte ciambĩrĩria. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩũrio gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũragacĩrithio mĩcemanio-inĩ yothe. Ithuĩ no tũrie inspector wa borithi arute ndwara na onanie wĩra ũrĩa ahetwo, atige kwenderio guoya na atige kũbuata watho wa thirikari, yani atige kũbuata thirikari ĩrĩa mũhete wĩra. Nĩ tũkũria mũnene wa borithi rũgama no rũgame ũtetere raia. Nĩ amu ĩna rũciũ no thirikari nĩ yeheraga, no we nĩ ũgakorwo wĩna rũciũ na no ũrutĩre thirikari ĩngĩ wĩra. Nĩ tũgũkĩũria atĩ mũnene wa borithi nĩ akorwo ena ũmũndũ na arute wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Nao ataramu ũteti rĩu maugĩte gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo gĩa Karaũ Nyandarua nĩ gĩkahũthĩka ta kĩgera gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Maugĩte mĩahũ yerĩ wa thirikari gwata wa mũng'ethanĩro ĩrethima mahinya ikĩro-inĩ itiganĩte kũhĩtũkĩra kura ĩno ya mũthĩ wa aramithi. Joseph Wachira agĩtarĩria. He mentality tũrenda gwĩkĩrwo ta aikari a Olkalau ya atĩ we are setting the pace for the country. No nĩ ngwĩra aikari a Olkalau
twirorere na twihorere. Nĩ ũteti mũhiũ wa marigĩrĩrio ma kambĩini cia gĩcigo mbunge Olkalau mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa wakana kiumia tũthiĩte. Ateti kuma mwaho-inĩ wa thirikari na mũng'ethanĩro makĩria mũno kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana na kĩa DCP gĩgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ciama ici cierĩ ikĩoneka kũhania. No hihi nĩkĩ kĩngĩtũma kambĩini ici cia gĩthurano kĩnini itaũrwo kuonania ũteti wa kĩbũrũri harĩa ũkinyĩte na makĩria mũno gũkĩringithanio ũtongoria wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na uge wake gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Joseph Kibugi nĩ mbeũ njĩthĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti kuma mwena wa Kĩgumo. Na ũngĩrora Rigathĩ wa Gachagua nĩ amekire decision njega mũno ya kwaga gũthiĩ gwĩka campaign kũrĩa Olkalau agĩtigĩra metho. In case thirikari rĩngĩ nĩ ĩgagĩcinda nĩ akahota kuga context ĩyo ĩrarĩ between metho na rais na machinery ya thirikari yothe. Mwai wa Gachunga nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Kĩrĩma gĩkoretwo gĩkĩaria na kayũ kanene gĩkauga nĩ kiumanĩtwo na William Ruto nĩ tondũ wa ciĩranĩro na maũndũ marĩa mangĩ mothe eranĩire matahingĩte. No gĩthurano kĩa Olkalau nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kabirũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩronania ona mũno ti ahũranĩri arĩa meyumĩrĩtie ta mũno makĩria ciama iria imatirĩte. Ũyũ nake haha nĩ Charles Munyui. Na dynamics nyingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ macindano ma kuonania ũritũ wa gĩsiasa wa His Excellency Gachagua na President wa Kenya. Karau ĩyo nĩũrakĩririkana Gachagua kĩra president no ũndute gĩtĩ-inĩ no ndũngĩnduta ngoro-inĩ cia andũ aya. Ũndũ wa kerĩ of course nĩ siasa cia mlima cia Mount Kenya region kuonania ũritũ wa Ruto kuma rĩrĩa acagũrirwo na kweheria Gachagua na maũndũ marĩa mangĩ monekete ma finance bill ma kũhinyĩrĩrĩka kwa andũ gũtinio mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ of course nĩ kuonia bũrũri mũgima atĩ ũngĩka mathabu nĩ ndoa gĩcunjĩ kĩa 100 na gũkũ Olkalau ũringithanie na bũrũri na Mount Kenya region yothe icio kurorwo na ihana atĩa. Inyuĩ mwena kũu njarĩ mũtirona na gũkũ ndĩrĩo mwĩtĩkĩrĩku na njĩra nene ũndũ atĩ kura ici tu ingĩongerera tũngĩkuma gũkũ na kũrĩa kũngĩ nĩ ciatuĩka cia kũhinga cia kũnjokia tamu ya kerĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maobitha a borithi mwena wa Gatuanyaga Thika no marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria thutha wa mũrutani wa thukuru ũmwe mwena ũcio gwĩkwo kũhũra na kũguraria ũru mũruti wake wa wĩra. Aikari mwena ũyũ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene makĩenda mũrutani ũyũ atacũkĩrio makinya mahiũ make watho. Nĩ Moses Gige ũrĩ na riboti ĩno. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Sarah Nyongesa akoretwo akĩhonia nguraro mwĩrĩ-inĩ wake iria arauga nĩ cia kũhũrwo nĩ mũmwandĩki kũrĩa arauga nĩ arũmagwo nginya na magego. Kuna kitu ya kidogo chopo anakuchapa. Unakuchapa aje? Kama kofi ama ngumi ama kitu yote akipata mbele ni kuchapwa na kuumwa. Wewe ni kazi ufanyangi ama unamkosea watoto ama? Nafanya. Manoyo agerete ngero ya kũrĩwa na magego gũkũ nyondo akarĩwa gũkũ moko na akagwarwa gũkũ ũthiũ ũguo ũgakorwo ha ena dent, yani marema nginya makahorerera na nĩ kuonania mwana ũcio atũrĩte atecetwo ũguo nĩ gũkirĩrĩria kana ũkorwo nĩ heho ekĩrĩtwo ũkorwo ndangĩhota kwaria. Niĩ ndauga ona ndiĩ nda imagine maũndũ ta maya no niĩ njugaga makoragwo Saudi by the way. Ndiĩ reciria no makorwo gũkũ. Sarah arauga hwaĩ-inĩ ũmwe ahũrirwo bara ya gĩthigithanio na akĩũrĩra nduka-inĩ ĩmwe mwena ũyũ kũrĩa arahonokia irio. Kairĩtu gaka niĩ ndahingũrĩte nduka ũguo mathaa ma hwaĩ-inĩ kayũka kaingĩrĩte nduka karirĩte gĩkoria nĩkĩ ũrarĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kahũrwo nĩ mũtumia mũkandĩki. Ngĩta mũtumia neighbor okĩone nĩkĩ tũgĩkarora tũkĩona nĩ kweri kairĩtu kau nĩ kahũrĩtwo mũno rĩu nĩho tuoire ikinya tũgĩthiĩ kũripoti ũhoro ũcio. Mwĩkũĩrwo nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Gatuanyaga na nĩ arĩkĩtie gwĩkio ngono aikari makĩenda atacũkĩrio makinya mahiũ. Mbĩtu cũcũ kũmũteithĩrĩria na nĩ kũmaka mũno njiguĩte nĩ mwarimũ ũreka gĩko ta kĩu na nĩ mwarimũ ikaraga na ciana no cio nĩ mwana nake wĩ nyũmba gwake kĩguo no tũhoe ona ciana icio athomithagia thukuru okorwo kũhe mwana ũgeire maruta macio
mahũre riboti mũcere kaĩ gũkira mahũre riboti na tũkũrora ũcio nginya harĩa wagĩrĩirwo gũkinya. Niĩ ingĩenda mwana ũyũ one haki yake na ndakaneke mwana wa mũndũ ũngĩ ũguo tondũ rĩu nĩ mwarimũ tanjĩra ena ciana ta 100 kĩrathi ũngĩkorwo ciana icio imakaguo guo kũngĩkorwo kũhana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa. Inooro rũcinĩ. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu maroria runao bũrũri-inĩ kwĩyeherania na ciĩko cia kũheo mahaki rĩrĩa itemi rĩao rĩa kũhĩtana na ngukumio bũrũri-inĩ. Maugĩte onakorwo kũrĩ na thĩna wa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ nĩ mahĩtia kwamba mũthingi wa ũheani wa mahaki kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Salome Murugini aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie mwena wa Eldoret maugĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na thĩna wa wagi wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ matiagĩrĩire kũrĩha ihaki nĩguo mandĩkwo mawĩra, na handũ hake makamoria gwetha wĩra na maratathi mao ma gĩthomo, makĩmera atĩ magĩrĩirwo kwandĩkwo kũringana na gĩthomo kĩao. I know young people tunatafuta kazi, we are jobless and everything, life is hard, but usikubali ununue kazi if you don't have the merits of that job. Just apply for the job legally, professionally, and you'll have it. There's no need you give maybe bribes, some money, hizo forms of corruption. It's not a must. Just practice integrity. It begins with you, because if you take up that chance, maybe if you take up that space and pay for an opportunity, maybe someone else who deserves that place will miss it. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũthomithia ikundi itiganĩte na mũno makĩria andũ arĩa maikaraga na mawathe igũrũ wa ihoto ciao, makiuga atĩ aingĩ ao nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Miss it. I think one of the things that the government should do is the capacity building, because you see, even for the PWDs who are living in the rural areas or also in the marginalized community, most of them are not even aware of their rights as PWDs. They are not aware of what the Constitution says about the PWDs. They are not aware of the Disability Act, and there's a lot of information that they are not aware of. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũkĩrĩkĩrĩrio na icio cia mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ ayuthi nĩ morĩtio kũigaga thayũ mahinda-inĩ marĩ mothe, makĩria mahinda-inĩ maya bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia mĩrũrũngano. Rĩtana rĩrĩ ikĩirio taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa Nyota, ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimu aratarĩria. Ũgai ũyũ wa kĩgĩna kĩa Nyota ikereka rĩa kerĩ taũni-inĩ ya Nanyuki ũrehete hamwe ayuthi 564 kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Isiolo, arĩa o mũndũ agairwo ciringi 25,000. Ile pesa kidogo tumepewa kwa sababu mimi nilianza nikiwa chini sana, itaweza kuniboost. Nimepata Nyota first 22,000. Nimefanya biashara, nauza nguo ya wanawake. Mwandiki ministry-inĩ ya ũrangĩri wa bũrũri Patrick Mariro oretia yuthi ya kuhudhira kigenda giki kwambĩrĩria na kwandũra biashara ciao. Mumebahatika kupata hii first disbursement na second disbursement. Hii ni njia moja ya kutengeneza maisha yenu, and we really wish you all the best kwa hii program ambayo iko chini ya president wetu Dr. William Samoei Ruto. Arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ itĩna-inĩ rĩa mbere nĩ matarĩirie makinya marĩa matacũkĩtie kumana na kuonjorithia mbeca ici. Mimi ambaye nilienda kuweka cyber. Hiyo cyber, most of you tumeingia kwa internet, mambo imekuwa rahisi. Kwa apply passport tunaifanyia huko home kijiji, kufotokopi, mambo yote ya online. Biashara yangu imekuwa successful sana. Nilianza na mbuzi 4. Tulianza na mbuzi 4. Nikapata wenzangu ambayo tulipata usaidizi wa hii mradi wa Nyota. Nikapata 300 of them. Nikasema sitawaasha. Ndawashika mkono na tucollaborate tufanye kazi pamoja. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩho mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere oretie ayuthi gũthingataga thayũ mahinda mothe na matikanahũthĩkage gũthũkangia biashara cia onjoria angĩ. Tunataka kuomba vijana wetu mujitume kwa biashara, tusijihusishe na maneno ambaye itafuruga biashara zenu. Tumeona maneno mengi ikifanyika huku, sijui mara demonstrations, mara mabiashara ya watu inaporwa. Tunaomba vijana wetu wasifanye maneno kama hayo. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
tuthie sherehe wikuma india tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya aye 0722000720 ondo mwe na kawaru riu muthenya wo muthi riu ne cia gukungwira ne cia macerehe iria ciothe muinaga muiruri wako muthai we ni we ukoragwo muno kuria marugai-ini iria ciothe muinaga ne cio ndenda munjitie ari kuma ithaa riria thaa ithatu ino ni mitambo ya Inooro FM weigua riu ni twaingira riu haha hatiri ndungi ruru witagwo maisha no maya ruinitwo ni kuruga wa Wanjikũ na mzima rune rwimbo rwega na rwa mwanya muno maisha no maya wikuma india tuthie sherehe wikuma india tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya aye Kumisete muno maidia Goro meshire-ine makwano wetu Njira hario kwenda tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya ae Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi nyiterera mbeu njithe pio kazi poa mheshi nyondo icio ithambio na ihakwo maguta nyondo icio ithambio na ihakwo maguta ndiroka ngikuoyaga tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya aye Kwihubaga kuo karia kamangere Kwihubaga kuo karia kamangere Netaishi huborie tuthie tugakene maisha no maya ae Mushina wa Mr. Water na Justin wa Gikoba dogo maisha no maya ndagusagurire gatathi kaingi mugunda wa ngoro yakwa ngikoe githuri-ini giakwa ukenagireo githuri-ini giakwa ukenagireo aye maina wa tubros maisha no maya kaba gukena uyu ni muthenya wa gwikenera uyu ni muthenya wa gwikenera gutinda horeire githuri-ini giaku no kuria na kunywa maisha no maya ae Philip Warrior Image Waldama Mobile Spares maisha no maya Ninejo wendete mugithi kwagiana gatuma rwimbo rwa iguru onyite njohero tubiririkanie reke twikenere maisha no maya aye Mumunya monieno ya gotokomotho Mumunya monieno ya gotokomotho Thithi mukothiomi ciothe cia wendo gikeno ni giki maisha no maya ae reke twikenere maisha no maya onyite njohero tubiririkanie gikeno ni giki maisha no maya gikeno ni giki maisha no maya aye reke twikenere maisha no maya onyite njohero tubiririkanie gikeno ni giki maisha no maya gikeno ni giki maisha no maya aye
ona hatiri ndoge maica no maya rwitagwo maica no maya rwa kuruga wa njiko na mzima rwimbo rwega muno rwimbo rutirwo ngwendaga rungi rwagathondekirwo rwitagwo nitukenere muhiki na ndio nungĩnjĩra ũrĩa rwĩtagwo tondũ rũrũ rwĩtagwo mũhiki na mũhikania rĩu nĩruo ngwendaga ũngĩnyandĩkĩra no ngorwo ngĩkena mũno nĩgetha ngorwo ngĩrũthaka na hiro-inĩtwo nĩ timu ĩrĩkũ ya gĩgatoreki nĩgetha njigĩrĩre rũmwe rwa gatoreki harĩa hothe ũrĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM rũrũ rũkoragwo rũkĩingĩrana mũno maruga-inĩ
kendo wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake kwe Ngai na sweetheart no riake ndemwetaga maerava kendo wanie kiheo kuma kwe Ngai na sweetheart no riake Dennis Mutara kendo wanie ni Inoro FM thaa 3:31 tugire umuthi ciothe iria twi nacio ni cia gukungũĩra rũrũ ndetio nĩ mũndũ wĩtagwo mũirũrĩ wa Komothai wĩtagwo ndirĩ ndanogio nĩwe githaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũragana maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonaga kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkandona kadio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ ta ũyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩreyo nĩ koko nyongerere thakame gĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari na igaga kĩgĩna thĩ rũcimbĩrĩ kũrĩa ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũngĩkaga ndia ngakũhe makururo ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ ngwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete gũtũũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩ o thutha kũrũmĩrĩra mwendwa tigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga na ndũnenda twendire ona mbure kiura kwanyue itemakinya makwa we kabaithire ndira na ndia nĩndagũikia moko nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo mũirũrĩ wa Komothai rwĩmbo rũu rwa Mũsaimo ndirĩ ndanogio nĩwe nĩ rwĩmbo rũthaka mũno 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 makĩria
na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtia nake mwarimũ Gacanja niwe wakorwo akĩnjĩtia rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno tũraceria ithe tũkia cũrũ tũienjoi ũndigithĩrie mũcacaĩko ti andũ aingĩ marĩ marũigua no mwarimũ Gacanja arĩ kũrĩa Gĩkuũ Secondary School Murang'a of chief principal wa thukuru ũcio kongo mũhiki witũ nĩ ũyũ kongo mbũri cigũitinora mĩainga kĩmũri atumia mbũri mũtio hetũ mũcũgacũgie kongo mwanake nĩanora ona tondũ aromĩte tatothi ng'aragu aratũraga nayo kongo anake mũkĩra rĩera kĩũyũ witũ Ciaria que atoya mwanake twĩra matagĩthũri tũmarathime nĩaiguithio kĩrĩrĩ gĩake nĩ kĩarũrwo ndarwa ciaikio kĩoro ndangĩcoka nokĩo oimagario no rĩrĩ wa mwaro na mwatũ wa gwĩkĩraga irio cia ngotho Karura Brothers nĩ mwarimũ James Bogua na rũrũ nĩ ndĩrũthaka rĩngĩ tondũ rwĩmbo rũrũ rũraria ũhoro wa ũhiki wa Ũgĩkũyũ nginya hagakinya handũ mũndũ wothe ũrĩ gĩta ndagagĩkorwo hihi akĩmũthemenga nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo gĩta ndanaigua ũguo no tũrathiĩ wega ngwandĩka marũa ndwarĩre wagui ngwandĩka marũa ndwarĩre wagui ngwandĩka marũa matwarĩrwo cũcũ ngwandĩka marũa matwarĩrwo cũcũ ngwandĩka marũa matwarĩrwo baba ngwandĩka marũa matwarĩrwo baba ngwandĩka marũa matwarĩrwo mami ngwandĩka marũa matwarĩrwo mami muthenya munene ende mwĩre atĩrĩ na mũhiki nĩokire ekuma gwa aciari ake ekuma kanitha-inĩ mũtuĩke na ihenya tũmũkũngũĩre na mũhiki nĩokire ekuma gwa aciari ake ekuma kanitha-inĩ na rĩu akĩrĩ mũciĩ nĩ wa mbũri citũ tũmũkũngũĩre ngemi ciathire kũ teng'erai na ihenya mwĩte mũrũ wa maitũ teng'erai na ihenya mwĩte mũrũ wa maitũ teng'erai na ihenya mwĩte mwarĩ wa maitũ teng'erai na ihenya mwĩte mwarĩ wa maitũ teng'erai na ihenya mwĩte ciana citũ teng'erai na ihenya mwĩte ciana citũ teng'erai
muthenya munene ende mwire atiri muhiki ni okire kuma gwa aciari ake na kuma kanitha-ini tumukungũĩre na muhiki ni okire kuma gwa aciari ake na kuma kanitha-ini na rĩu akĩrĩ mũciĩ thĩinĩ wa mbũri citũ tumukungũĩre ngemi ciathire kũ Uyu etagwo Joseph Kamarwa wa Njiro Kongo Mohiki. Ngwandĩka marũa ndwarĩre wagui ngwandĩka marũa ndwarĩre wagui ngwandĩka marũa matwarĩrwo cũcũ ngwandĩka marũa matwarĩrwo cũcũ ngwandĩka marũa matwarĩrwo baba ngwandĩka marũa matwarĩrwo baba ngwandĩka marũa matwarĩrwo mami ngwandĩka marũa matwarĩrwo mami muthenya mũnene ende mwĩre atĩrĩ na mũhiki nĩ okire kuma gwa aciari ake kuma kanitha-inĩ tumũkũngũĩre na mũtiũke na ihenya mũhiki nĩ okire kuma gwa aciari ake kuma kanitha-inĩ na rĩu akĩrĩ mũciĩ thĩinĩ wa mbũri citũ tumũkũngũĩre na ngemi ciathire kũ Rũni rwa Joseph Kamaro ngwĩrire ciothe nĩ cia gũkũngũĩra na ndiũ kana rwĩmbo rũrĩa ngwendaga nĩ rũrũ kana ti ruo. bado ndekwirwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩtũkenerere mũhiki na ti rĩu ngwendaga nĩ rũrĩa rwĩragwo rĩu nĩruo ndĩraga na ndiramenya ũrĩa rwĩtagwo tũtiganyonekana hihi no rũkorwo rwĩ rũrũ kana tuonekana no rũkorwo rũrĩ ruo rwĩmbo rwega mũno rũrĩa ndĩretha rũu nĩ rũkoragwo rũrĩ rwega ndiũ kana nĩ ruo yes nĩruo rũrũ no korwo no ndĩruo nĩ rwĩ rũgima tondũ rĩu rũrũ rũinĩtwo handũ live nĩruo ngũkoretwo ngĩetha ngakorwo ngĩrwaga. Good morning. Anyway, harĩ andũ marathi na mbere na gũkĩnjetia ta rĩu harĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Esther Karanja. Esther Karanja arĩ gwa Kairũ kũndũ gwĩtagwo gwa Kairũ haha Rũirũ akanjĩra ngeithie baba wĩtagwo Karanja wa Power So kũrĩa Cerũ Rĩtĩti kũrĩa mwena wa Mathira. Harĩ mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Gĩtaũ. Bwana Gĩtaũ arĩ kũrĩa mwena wa Mwingi na nĩ mũthuri wa bata mũno arĩ kũrĩa mwena wa Mwingi. Bwana Gĩtaũ nĩ ũndũ wa Bwana Gĩtaũ na nĩ ũndũ wa Esther Karanja reke thake rĩu rwa kĩrĩu rwa gũkũngũĩra rũrũ-inĩ nĩ Kakamandũ ati nobody can tunya me matuko maninagwo nĩ gũkĩa o mũthĩ ikereka rĩa rũya ndũrĩte ndĩ na wetereri wa Ngai ndũrĩ mũgarũri kanyina gakwa Karoli Popu mũthenya kĩũngĩ kiselemende hadharani wise aetu metĩkie wĩ migingo yakwa woitũrĩa tũrigo twĩru woitũngĩ twĩ ngurunga we nĩwe kwini ya ngoro yakwa and nobody can tunya me tiga gũtũma nyitwo nĩ shoku maneno tamu kama asali I swear
and I promise that nobody and nobody can tunya you. Muraithi wa Kang'ara mundu ni yayo eni Pasta wito reka eke oerotha kiss the bride eodire oradire maito mejeketa cia wakioi Dogasiria yothe mokete wekera oira yakenu mono ekandera igwata ngeduta muoyo komenya Kakaman is the winner oitorea torigo tweru oitonge toe gurunga wenewe queeni ya ngoro yakwa and nobody can tunyami Tiga gutoma nitone shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody and nobody can tunya you Gakuga wa mira na pama Lil Estate wekwa brasa eni Mkombozi wena mureithi wa Kang'ara na sinia thoita moi kioyo ni uria ndarutire na digital sete moya Athuri acio ne bata muno ne mahoreririe cucu witũ wa Kang'ara nĩ arĩire cucu mũcere ũrĩa ndatiganĩirie oitoria torigo tweru oitonge toe gurunga wenewe queeni ya ngoro yakwa and nobody can tunyami Tiga gutoma nitone shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody and nobody can tunya you eni noigwa jumbo mwea Rice Miras Gaineria Joy Max Kutus Amakinya mbere na kuna utale wake atiero thingo na kufiru na kuisi kinya kaiga ngio theine Enane launching ewendo wito kuma mothe wesiendo siakwa Reke wana tekera na fengo tondo tuaje njera ya maisha Oitorea torigo tweru oitonge toe gurunga wenewe queeni ya ngoro yakwa and nobody can tunyami Tiga gutoma nitone shoku maneno tamu kama asali I swear and I promise that nobody and nobody can tunya you I swear Nobody can tunyami rũrũ-inĩ tuone mũndũ gwĩtwo Kakaman Duati na nĩ marũrũ wa Kakaman Duati nĩ rwega mũno nobody can tunyami wa maigi aka mingi ndoka gũgwĩtĩra rumo nene gũkũ gwĩtagwo Thika Chania Grove mwendwa wakwa we ngwendete na ndogo wothe mũtĩigorwa mũtigatũmendere mũkahĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkarĩrania na tũtheke maũndũ mangĩ nĩ personal tuaririe Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oh, inoatira jari gaito na ria wakagurukitie gitagupita kigia wa Esther ndiragwitira ngogoyo nene muno igakorwo guku Thika Chania Grove mweri 12 Sadi tugakorwo na wahome twakona kamando wa kioi na nina rindu waje guku migundo menye ni ngogoyo Rudaro thaka tondu thogora ti maitho matheri Mogori agora ni ndikwenda ndingegora kindu itarona thogora ni maitho hamwe na kuutia wacira wa karangatha
ĩtũtie thogorana ũtakiumĩtie nyanda ndĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndikũgũra ĩtũtie thogorana ũtakiumĩtie na nja ndĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndĩrakĩona nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine reke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩcie mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrũgotehota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrũgotehota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ũkĩra nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine reke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ ciana ndiconaga ciara ũkĩũrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho ndiconaga ciara njũkĩrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ti rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa Karangatha Ngogeragĩrwo kĩwauga ngerwo narua wauga twana nĩ mĩtũkĩ wauga twana gĩtuka wauga ndigĩinya mũkũrũ mũigana mũhiki tũgũkũgĩrĩte wauga ũkĩtua nĩ ikinya wauga rĩrĩgire wauga amarwa honoka wauga nĩwetũtigĩirwo wauga gũtuona gĩkinya wauga ndigĩinya mũmũ mũigana mwanake na nĩ wega andũ ta Ngaruya mũndũ ũgwĩtwo John Ngaruya we ũngĩhota kũina rwĩmbo rũu ngugaga tondũ gũtirĩ handũ rũroneka ona YouTube-inĩ hatirĩ rũtiahota gũkinya ũguo rũgĩgũteithia in fact ona mũirũrĩ wa Komothai aranjĩra rwĩmbo rũu rũratuĩka ti recorded handũ nĩ rũu rwĩnagwo nĩ tũkenere mũhiki
bolisitoi. Ngadere. Gogo bolisitoi. Ngadere. Gogo bolisitoi. Ngadere. Ningiberia pega pawe ganyo jami. Eke bega buena neno bodi bega. Sianda gotu ekone ya koi wele ni koyo. Na jugero gami yeke no no bogota. Ya. Oyo e. Okone buito. Nikarera ijo moega. Oga goro toko moera moikyoyo. Muhikioro nirwa modo gwetwa wa Jabi nirwa rwetagwa wa Jabi and Rohea Cultural Troupe na riu tondu mathaa no marathi mathirite kuri maundu tungiko tugire matagireire rekei tukorwo tukihera rekei tukorwo tugithahura ndeto yothe tagikorwo yagireire na ruru riu ru nirwa guthahura kaundu gothe koru gatiga mitambo yagireire oria kwagireire rwetagwo Uira na Ubori Zakare wa Ndaro. ati Wandaro aratwira kuri andu mauga ati kwiugithia na ni makauga ati kwiugithia ati kuri andu mauga kuhonokagwo ni irimu na thini no agakiuga aca uyu ni undu kuma ngoro-ini yakwa uyu ni undu wa ma na ni ngatho cia mwanya muno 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 aria tunyitanire kuma thaa 11 twathi uguo riu ni handa thaa 4 niwe rathi kwihanda nigetha nake Fidelis Wang'ang'a oe mwaro kuma hau akorwo agitumenyithia maria marathie na mbere kuhanika ona to Kenya ni nginya nja wa itoka cia Kenya. Good morning ni undu waku we twanyitanira ngucokerie ngatho ro ringi ni undu waku nawe uraingira riu nawe ngucokerie ngatho tondu ni mukona tabarira njega muno ino nayo itagwo Mwegareko. Good morning. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine mohoro maitha riri ria thaa 4
Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu maroria runao bũrũri-inĩ kwĩyeherania na ciĩko cia kũheo mahaki rĩrĩ itemi rĩao rĩa kũhĩtana na ngukumio bũrũri-inĩ. Maugĩte ona korwo kũrĩ na thĩna wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahĩtia kwamba mũthingi wa ũheani wa mahaki kũrĩ anake anini. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie mwena wa Eldoret maugĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na thĩna wa wagi wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ matiagĩrĩire kũrĩha ihaki nĩguo mandĩkwo mawĩra, na handũ hake makamoria gwetha wĩra na maratathi mao ma gĩthomo, makĩmera atĩ magĩrĩirwo kwandĩkwo kũringana na gĩthomo kĩao. I know young people tunatafuta kazi, we are jobless and everything, life is hard, but usikubali ununue kazi if you don't have the merits of that job. Just apply for the job legally, professionally, and you'll have it. There's no need you give maybe bribes, some hizo forms of corruption. It's not a must. Just practice integrity. It begins with you, because if you take up that chance, maybe if you take up that space and pay for an opportunity, maybe someone else who deserves that place will miss it. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũthomithia ikundi itiganĩte na mũno makĩria andũ arĩa maikaraga na mawathe igũrũ wa ihoto ciao, makiuga atĩ aingĩ ao nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. I think one of the things that the government should do is the capacity building, because you see, even for the PWDs who are living in the rural areas or also in the marginalized community, most of them are not even aware of their rights as PWDs. They are not aware of the constitution, what the constitution says about the PWDs. They are not aware of the Disability Act, and there's a lot of information that they are not aware of. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na ayuthi no marorio kũiga thayũ mahinda mothe, makĩria mahinda maya bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia mĩrũrũngano. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũgai wa kĩgĩna kĩa Nyota kũrĩ ayuthi 560 magĩthingatwo kuonjorithia mbeca ici na matikeingĩrie maũndũ-inĩ ma ũici na ũthũkangia wa indo. Gĩthua Wairimu na akĩagĩtarĩria. Ũgai ũyũ wa kĩgĩna kĩa Nyota ikereka rĩa kerĩ taũni-inĩ ya Nanyuki ũrehete hamwe ayuthi 564 kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Isiolo, arĩa o mũndũ agairwo shilingi 25,000. Ile pesa kidogo tumepewa kwa sababu mimi nilianza nikiwa chini sana, itaweza kuniboost. Nimepata Nyota first 22,000. Nimefanya biashara na uza nguo ya wanawake. Mwandiki ministry-inĩ ya ũrangĩri wa bũrũri Patrick Mariro oretia yuthi ya kuhudhira kigenda giki kwambĩrĩria na kuandura biashara ciao. Mumebahatika kupata hii first disbursement na second disbursement. Hii ni njia moja ya kutengeneza maisha yenu, and we really wish you all the best kwa hii program ambayo iko chini ya president wetu Dr. William Samoei Ruto. Arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ itĩna-inĩ rĩa mbere nĩ matarĩirie makinya marĩa matacũkĩtie kumana na kuonjorithia mbeca ici. Mimi ambaye nilienda kuweka cyber. Hiyo cyber, most of you tumeingia kwa internet, mambo imekuwa rahisi, kuapply passport tunaifanyia huko home kijiji, kufotokopy, mambo yote ya online. Biashara yangu imekuwa successful sana. Nilianza na mbuzi 4. Nilianza na mbuzi 4. Nikapata wenzangu ambao tulipata usaidizi wa hii mradi wa Nyota. Nikapata 300 of them. Nikasema sitawaasha. Ndawashika mkono na tucollaborate tufanye kazi pamoja. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩho mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere oretie ayuthi gũthingataga thayũ mahinda mothe na matikanahũthĩkage gũthũkangia biashara cia onjoria angĩ. Tunataka kuomba vijana wetu mujitume kwa biashara, tusijihusishe na maneno ambaye itafuruga biashara zenu. Tumeona maneno mengi ikifanyika huku, sijui mara demonstrations, mara mabiashara ya watu inaporwa. Tunaomba vijana wetu wasifanye maneno kama hayo. Gĩthua Wairimu, Laikipia. Tũrĩkĩrĩrie Kajiado kũrĩa atumia na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩrĩu na nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩũthii wa na mbere. Nĩ mwandĩki wa Shuka Kĩarie ũgũtũtirihĩra na ici. Atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ gũkinyanĩria ũrĩmi kũgerera njĩra cia kĩrĩu na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao.
Tumeanza na wamama 50. Our target ni wamama 100, wale watakuwa ambassadors wetu, wale wataenda ku replicate what we are doing at the farm. I have chosen women and youth who are 50 of them from Kajiado, the central part of Kajiado, na nitakuwa na 100 women and youth having been trained on how to do smart farming, smart livestock farming. My intention is actually to get access to all the ASAL communities because we experience more or less the same challenges and we have more or less the same solutions. Ona arĩithia a mahiũ onao nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩithia wa kĩrĩu o hamwe na njĩra cia kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya mahiũ na gũkorwo na umithio. Kwa sababu wamama wa Masai wa zamani hatukuwa kitu, yani tulikuwa tu hatuchukuliwi, lakini venye sasa tumekuja kufunzwa hapa, hata sisi tunapata manufaa na tutaanza hata sisi biashara kama hiyo sahi ya kuuza maziwa, kwa sababu maziwa yetu inakuanga kidogo, lakini sahi tukienda kufuata hizo method maziwa yetu itapanda na pia mifugo zetu zitakuwa na nguvu, yani zitanenepa ili tuweze kuuza pesa mingi. Atabania a mathomo maya makiuga nĩ megũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana o hamwe na kwarahũra mĩikarĩre ya mũingĩ matũũra-inĩ. Because as you look, land is diminishing and you cannot continue to have huge parks of land for pastorism. So it's important now we all get into kin farming, even for the pastoralists. Let them have the proper breeds that can survive longer within this environment. I encourage the entire country, women, to just not sit at home, but get themselves out there. They get to learn what they can do with the little they have so that they can be able to even empower others to join them. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya maugĩte nĩ megũtũmĩra ũũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte kũgacĩrithia ũrĩmi o hamwe na ũrĩithia wa mahiũ. Hata hii kazi ya farming ni kazi tunaweza jifunza, so vijana wako kwa training, wakuwe kwa hiyo mipangilio na tutasaidika, tutajiajiri. Tukipewa mafunzo ni njia moja ama nyingine ya vijana kujiajiri. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa KRA. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Sawa muradi
hechina nadima hechina dige gutuka murigo kuri andu ugiginya na tanya kukwite gutigithia tondu ni njui gukua ngwaragereire inene ithe tiwe watugiririe Mephibosethu akirianira na muthamaki Methemwe mutumia wa Zerabathu atuga Elisha gutuna maguta gwakitia na thira ringi iteithia hechina dige hechina dige hechina Gaidadima hechina dige hechina dige hechina Gaidadima hechina dadima hechina dige gutuka murigo kuri andu Mio, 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 no. Alililili on fire, too easy. Just give me by your company. Sabi girl no dey too like talk. Zimshika wa, everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. tũtirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe